jinsi mimi ninavyokupenda. It is just a way to show how much I love you. Njia ya kusema jinsi mimi ninavyokupenda. It is a way for me to show you I love you. Inoro's finest, DJ McGeorge Msafiri. Siwezi pigana nawe, nanyosha mikono juu, basi pigana na Mungu. Siwezi shindana nawe, nanyosha mikono juu, basi shindana na Mungu. Oh, shindana na Mungu. Shindana na Mungu. Shindana na Mungu. Shindana na Mungu. Basi pigana na Mungu. Pigana na Mungu. Pigana na Mungu. Pigana na Mungu. Oh, shindana na Mungu. Shindana na Mungu. Shindana na Mungu. Shindana na Mungu. Basi pigana na Mungu. Pigana na Mungu. Pigana na Mungu. Pigana na Mungu. Hata kama vita tapigana, ila ushindi atanishindia. Yote si mapenzi ya Mungu, bali ni mapenzi yake Mungu. Ukitamka laana, ila baraka kanitamkia. Yote si mapenzi ya Mungu, bali kwa mapenzi yake Mungu. Maana uhai wangu mie nimemkabidhi yeye. Ukitaka kunigusa mie, unataka kungusa yeye. Ukinigusa kwa mema, atakubariki, atakubariki. Ila ukitaka kwa mema, DJ wekele bring it in. Na ikabana kuwekele na mwa. Siya mwili bali Bring nani mwingine wewe? Inoro's finest, DJ McGeorge Msafiri. Usife moyo baba, usife moyo mama. Nakuona mama, unatazama watoto waumia moyoni. Nakuona baba, unashinda umelewa, uheshimiwi nyumbani. Nakuona kijana, umetafuta, umechoka, rudia tena na leo. Mwokozi ona yale wanayopitia, baba ona, wakumbuke wagonjwa wale, yatima baba, wanandoa wale, kina mama wale, kina baba wale, Oh, what a mix! What a DJ! wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima. Jamani, wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima. Jamani, ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi. Na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema. Na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema. Umekuwa mwema kwangu. Umenitoa gizani nilipokuwa nimeshikwa mateka, ukanipa tumaini, kwako nikajificha. Sasa nitakupa nini? Iwe sawa na yale umetenda, hakuna ila moyoni. Sifa nitakuimbia, nilikugharimu, msalabani unifie, hivyo inanibidi sifa nikuimbie. Wema wako niseme, ili na wengine
away. What am I gonna know me? Now I say she need a name. Now see what the years we are. Say I'm a woman. Say I'm coming at the gun. Kwevuria ni mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Oh, what a mix. What a DJ. The award-winning DJ Mac George. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Kwevuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. The award-winning DJ Mac George. Bana we. Etagwo DJ Mac George in the mix. Aliugwa gikinyia ndagika 39 alishihitukite thutha wa thaa 10 cia hwaini. How you doing? Aliu karibu sana thini wa tabarira ya showa ya muthenya mwega wa Monday. Tunahurana na kira gitagwo Monday Blues. Hawaidi mwega wa tariki 15 mweri wa 6 mwaka wa 2026. How have you been? It's been a minute. Nige kino kingi muno kuhuduka na nige gukora we sawa. Abere no 22989 Inoro KE jogona iri mu official Karwembo negatagate ga kurio gutukinyira tuigue wega muno amena tugiteka agushwa tu hamwe. Karibu sana. Ni jitagwo jogona irimo jitagwo Karwembo mukurino wa mutimio mo wa kuroterwo ciana ne kwihang'ira hayu. Thanks man. Awana dira ururita kadithi takana kanyinyi ururita kadithi ekire ogwali ekire most of my time dia hudhiri ita na mawira diraruta because ndithomete ndo mugeni ati when you take a break from work, yes, tiga kuma kuri urutaga wira riu ningi ugathie gutinda ukiurura ugika ati ni ningi ukiendia mahiga ukiruta kazi za surubu It is a new discovery. Thire kuhuruka handu hakuhuruka ri riu atiri guthire kwa kiranja ona ni hindi uranoga muno gukira kuri urari kwa inoro tiwego timarutha ukite na kiroru hana kirema ogite umite rutha ugoka na rwara rwa ngirini
na mwatoka haha kala tondå hä ndä å raunaga majani na nä wä temete wä temete iru ningä å gä ceha kuma ä ndä amenyire å guo life has never been the same again nä tondå all that time yahå thä rire ngä hurå ka. How was the leave generally? It was okay. Ndingiuga igana kwa igana ati kwa ina uru uru visible. There was none but ndiakiharire muno niria yuragia atiriri mundu aharaga uwi kana ne kurogwo ngirogetwo sino bone ndirona ni andu akiro gitune acio ti akiro gitune aria matuma mundu ahare ni andu agita one u kai kugutari kindu ngirendirie kwina kindu ingiendia na andu indo iria nyingi ingiendia ri ni tuturamu mundu muroneka atari kunywa ranyua gaturamu nyimirite na gaturamu nguoneka ta ndirendia nyue nona gaturamu itindo tutendekaga nona 5 ucoke mabati wendie skirepo maria makuru ndiramenyire atiriri ndiramenyire ni ngumo kana Friday ri ndaina kabagi gakunja tu mabati tu skirepo yari na ngumo kana uri datu twarari to muthuri uria wendagia ri uria guraga na kendia ri ni murata wakwa eta ubugua ndiamenya atiriri we ndigukanie ndenie tu twathi na boy ingi niamira atiri kuga tutu tugie tutware hau twakinyia ri riu bogu karigwa ati nikindi na interest uguo na kiro ngathi gucuthia nginya ratiri ngauga ati neno ndikiri waindagwo gaje ati ase ndihutagio ngaro uratiri ngauga atiriri arauga atiriri ici nä ithatå na nuthu ndäamwe atä akana yagätigia kä haha arigwo atä rä rä arigwo atä nä kä ndä amba ngä cuma irä kå kiro nä mä rongo ndäna kiro ithatå na nuthu ndäna tuendi å yå gå kuä te ndä amå hutia 50 ndäamä å cio arä hakuhä kiro ucio na niwe urathukumia iratigwo na rĩa 80 ri ndingä rä å rä a ndä rakä ra mwathani atä rä rä itarä thahu rä ndä gä kaga atä kä gunagwo nä rä a njä ra-inä venja å ratigire njega må no nä å ngä rathire venja yarä rä ya kå rä a å igaga tå ta rä u njeki ithuku kuguru kwaregire kuingira balance ira alignment by the time urathima ta njekire riu ni wambite kumigeria kumirigita ni kona tuwiro tungirithi uroneka ate muici ni nani ndikirira uru aneho muhana atia mwina mundu witwa wa bui ababoy atungata okwa ababoy mweke uyu uka urore kamera ria ya mucii ina ni rona mucii ucokerie mwana wa muthamaki ngatho muiretu ucio ndaruta wira mwega okwa narageririe muno ona ndirarakaraga niki ndi mucii ndigwite atiriri ingigutha kiumia kingi ndacokete ungihurwo gathimu kwati munene nä kwenda komedia ni waracuria nä cohi å rorio no she did fun niguo njomo kanjikire njomo gakurire tautau ndakarete gå kwa nä twä kage å tukå wa mä kwekwe naguo tuko ame kwekwe ndå kä igana kuona riũa rä a må thenya å yå å ngä anio tabarä ra yahå ranirwo na gå kå nginya ä gä thira
Tukwame kwe kweli. Tabarire ona mtu ameikarire thi. Inyo mwamevotire out. Yori atire ucemania ine. Utukwa mwikwe kwe muiguaga. Ai. Njiguaga nginya hĩndĩ ĩyo yaitũ na Njomo atĩ no inyuĩ mwabũtire. Akĩrĩ ya gũkweheria. Atĩ nĩ muoririo. Gatagatĩ ka Joy na Njomo. Aja tiga kumeta ũguo. Tiga gwĩta Joy na Njomo. Mete Jojo combination. Na karwĩmbo na Joy. Mũraigua ta arĩa mena kaũndũ. Njiguaga woire guoko. Maigatĩtwo nja na ithuĩ tũkaheo tũkũnia mũndũ wekĩre. Nĩ mwacenjagia mũgambo. Rekĩra gakũnia karĩrĩ gakũnia ta karĩa gekĩragwo macani getagwo atĩa kau gakũnia kau karĩa gekĩragwo cai karĩa mũndũ onaga kamarigi ka fiber gekĩra gakũnia ta kau rĩu rĩ kuoya guoko rĩ nĩguo gathondeka kamũcobe kana kanyũmba gakĩrĩa ka mũthonge Jojo combination na karwĩmbo na Joy nĩ hamũraigua hena ũhoro tũgĩkuoera au tiakuagĩra na ũru nĩ kuona tuonete atĩ wĩna potential ya kĩrĩa ya mid morning ndĩti mid morning mwathire ĩmwe kwa ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa niĩ nandi kĩrĩ mĩthei-inĩ akaga karĩndĩ ũmenye kangĩrĩ hũka kangĩcuragia macanja gũkũ ngingo. Alright, karibu sana. Thanks Ben. Wambũi-inĩ tũraikarangire nake na ndĩrakena mũno tondũ nake ndũĩ nĩ arĩ kamũgambo kega ndahana tawe. No, oh my God. Nĩ arĩ kamũgambo arabu nuona rĩu kana arabu nuona we tũroranĩte ũũ maitho kwa maitho ndumwe ndihotaga gũkũrora mũno. Rĩu handũ ndũngĩkũrora ningĩ wone ta ndĩ na wendo. Mũranĩte ũũ na mũndũ mũkũranĩire maitho atĩ hau ta ndagĩka ithano. Wambũi-inĩ tũrahotaga kũrora no wega na twarangio ũkona twaringa no ũka high five. Okay. Eni tugacoka ona Friday tu arĩkirie na challenge ya ciaka. Eni arakũndũkĩte. Akĩrĩirwo ciaka haha. Nĩ Maki George. Na niĩ ona ti ciaka ndĩramena nĩ kwaga. Iliaga mati. Otherwise mũndũ athiĩ rĩ Inoro ni nyumbani. Yes. Aya by the way ndĩrarorete Inoro rĩhana mũciĩ. Rĩu gũkũ atĩ nĩ mũciĩ tũkoragwo. And you see it is like home. It is like home. No tuhũthagĩra ihinda inene kuo. Tuge ithuĩ twĩ ciana cia chairman. Na mwana ũrĩa mũkũrũ gũkũ nĩ Benjamin. Na maciarĩtwo marĩ mahatha na makungu. Ciana cia mahatha mena makungu. Nĩguo tũgairwo wĩra gũkũ rĩ nĩ tũmawĩra twa mũciĩ ũguo rĩu akorwo nĩ Jeff agĩũka rũcinĩ ũguo rĩu ũkaga kũhagaria kũu nĩ gũkama na gũtuĩra nĩ mwana wa mũciĩ ũyũ wa Karĩndĩ nao magoka na Kamonde acio rĩu nĩ kũrĩmĩra gũtua majani kumĩria mauma thaa cigana mũgwanja tũkaingĩra kĩ kũrikĩria rĩ nake nĩ gũtũrugĩra nĩkũruga ranji na mimi mwana ũrĩa ũrugaga rĩ nĩonekaga ta arĩ na prestige o barĩ angĩ tondũ to nginya he kaũndũ aikagia kamũiko tũnyama-inĩ akaruta na ndarorio nĩ mũndũ ngathũkwo arabu rĩ aroraga cumbĩ maita merĩ njuka nĩ wonaga andũ marĩ kamũtugo kau ga gũikia mũiko na ndarute kĩndũ agacomora ũrĩa mũtheri akaringithia hagũkũ hakauma gathubu itata rĩmwe acũna acoka agakatĩrĩria acũna na akehura ũguo-inĩ
mugeciria ni amenya biũ kaire cumbĩ mukona uma na kanyama gathunya riu cio ni muturi wĩra wake rĩu nĩ kũruga njomo nake na njoi ithaa rĩu nĩ gũikĩria rĩu ithaa rĩrĩa andũ maikagĩria na gũthambia indo na kĩ rĩu na ithuĩ twaingĩra rĩ rĩu nĩ gũtwara iria rĩa hwaĩ-inĩ kumĩria majani ũguo ndungata agĩũka nĩ mũkũmenyithio akawaruga chapati Shoa Tago fantaskirago kuma Doha Qatar Togo muciĩ Richmond Virginia USA Tago Wailimo uria wikaraga kuria Boston ona ng'ongo na ng'ongo Tago Jokiarie Ndĩra Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts Wanatua Wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa Yumagarĩndĩ njuguna na karibu maingĩra Kadathima ona ĩtatũmamenya maũndũ maingĩ thank you Rĩu thaa 11 tigĩtie ndagĩka 7 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe nderwo ngũgeithie mũno nĩndagĩithĩka arĩ mũndũ wĩtagwo Eunice Nderito Eunice nimesalimika njĩra ngũgeithie kuma itũra rĩtagwo rĩrĩ rĩtagwo Karagita nĩ handũ ũkũmenya Karagita nĩ itũra njũĩ mũno etagwo Karagita Karagita ti Karagita kũrĩ Charagita Charagita nĩ Nyandarua na Karagita etagwo Karagita kana Karagita gakũrĩma getagwo Karagita kana Karagita no mũhaka ũguciegi Karagita ĩni tractor utakiugaga tractor ũragucia ta gĩthũngũ ĩni kĩrĩ Karagita koguo mũthuri etagwo tena gĩthũngũ man ĩna Gĩkũyũ ũngĩaga kũgucia mũthuri nĩ agũthũka ageithia nĩ Cecilia Runo njĩra ngũgeithie mũno arauga arĩ okuo wageithio nĩ mũndũ ũngĩtagwo Terry Kimani mesalimika na wageithio nĩ Winnie Solomon arauga ekuo mũno na mũndũ ũngĩtagwo Farmer Kamusami ekumbĩra ngũkeithie sana aketheka sawa kabisa wageithio nĩ mũndũ ũngĩtagwo Gabriel wa Mutito nĩ mũndũ ũkũmenya Mutito ũrĩa wa kũrĩa Muiga ndageithĩka mũno na tũtiĩrĩgaine arauga arĩ okuo arauga I say hi na nĩ wa say hi na tondũ ekuga ũrĩa wa Angels Park na nĩ aigire handũ hangĩ nĩ aigire ka joint kangĩ kũrĩ ndĩkerĩgĩte kũiywo no rĩu nĩ acitokire rĩngĩ kũiywo inyuo yokware kare atĩa kaiyĩtwo inyuo na nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũruta mũici wa njohi nĩgĩ mũgũtwara kũ kũnyua wĩgere gwaku rĩ he kaũndũ itonga atĩ cikoragwo na kabaa ka mũciĩ atĩ ga kũu mũciĩ nginya hena tũmande tũnyue tũnuthu atĩ rĩu gaka nĩ karĩ na ũguo alafu harĩa mũico-inĩ rĩ hena mũtwe wa thia wĩna mahĩa na nĩ ũkoraga hambĩtwo karũa kanyinyi ka ngari karũa kani rĩu mũndũ angĩthiĩ aiye rĩu inyuo athiĩ gũthondekera rĩu kabata kau tiri mũthĩni gũtirĩ mũthĩni ũngĩrara nyũmba ĩmwe na njohi akorwo mũratina nĩ ũkwagithagia na nĩ kabai oya kabai Thursday tondũ wĩna ageni Saturday ũkoragwo ũkanyuĩte ũkongera maĩ na ũkĩ karugane nĩndageithĩka nĩ Nduro wa Njogu nĩndageithĩka Nduro wageithio nĩ mũgo wa Biden anjĩra ngũgeithie mena mũndũ gwĩtwo Maina wa Magũrũ nĩndageithĩka mũno wageithio nĩ mũtumia wĩtagwo Madam Jemaima Roheni mesalimika anjĩra ngũgeithie mũno acoka ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Mwangangi Musili nĩndageithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Esther Karanja kutoka kwa Cairo anasema usalimiwe sana mesalimika wakiwa na mzee mwingine anaitwa Goge wa Kehigo Matrices mesalimika sana msalimu hata wao wasalimike hena mũndũ ũrĩte ũrethwo aretwo atĩrĩrĩ andũ nĩ marora mũno matukũ maya
Hey, ndirathire police station imwe. Hii kai dashboard kai kile notice board ketake iyo ile missing people. Missing. Leure. Era mundu urite witagwo Esther Wairimu kie ndiye kana ne Keige gwecia ne Keige. Esther Wairimu wa Keige has been reported missing since 10th of June. Ori thiko ithano thiru yo muthi tariki 15 ori thiko ithano thiru at the UN law class of 95. The UN law class of 95 graduate was last seen in Gashororo, Juja town, wearing a black dress and black shoes. Mudo uri teta West Wairimu wa Keige ori tariki 10 newa the University of Nairobi class of 95 School of Law was seen in onekete Juja Gashororo ekirite mugutho muiro wono leader muiro na iratu njiro ni aretho ni andu ao na mundu ngikorwo onete mundu witagwo Esther Wairimu wa Keige ahore thimu 0719 48 33 23 0719 48 33 23 ana ahore report ceceni-ini o yothe ya borithi mundu ngikorwo akionanite na mundu witwa Esther Wairimu wa Keige uri orethwo ni andu a family yao onekete ria mwisho kule gwitagwo Gashororo Juja. Amepotea na watu wao wanafanya nini? Wanamtafuta, wanamsaka. Alitu na deka ithatu itigaire mbere ya thaa 11 cia hwaini guku na kwicagurite ni mucio wa Tugino Tana auguo tugigucokagiria ngatha aya by the way indi ari ngugeithie muno ni mundu witagwo atiriri ni mundu witagwo Waweru uriko wa Umoja Series. Waweru wa Umoja Series tuonanite nake kiumia tiga giki kiu kingi tuonanite nake ari ndabatire ugikora hingite ngwicia ni ahingaga hihi itikaingi kwari kindu thaa 8 cia utuku ni gutire duka ya sirio yenda yo 24 wewe ndio unaona we kama ndio ngio ya thaa 4 ari nikio takuria inge kwari 8 cia utuku of course riu hau no mwaka ngikora gwe kuhinge ni anjirie kugeithia muno twai nake na teru Sunday aira Sunday riengi twai nake tukigia kirira kiari kingi muno kionyorokete o itigua hau ndekade yake kihuaga aure nginya kwiyendithia njahi mwele na mukombi ile athia kwiyendithia njahi na sirio icio imwe ri ni gukura citangikura guku region citu kana kiciekaga kuri cirekaga pio kuri ciendaga riri most of these legumes citiendaga kundu kuhehu muno aca ona citiendaga kundu iguciara muno ni ihihanagia nikio wonaga igika wega kundu tana guku mbere kundu gutari tiri ihurahuragirio kamuthango ugu na guku mwena wa Miru gakona guku baazi uguo na riua ni cia ta njahi itakionaga ndirona njahi handu ikurite njahi tingikura guku ukindu kire gikindona ni urona kama mera wega tigaka kana githagwo njahi ule wona kaboco aca kana kamiji ya naona kama mera tigaka kagethagwo njahi rui ni nene kana ganya kama muti wa njahi ukiri muraihu no muti wa njahi aya ni muraihu ukiigana tawe aya ni kuguo mundu kiria mundu no ehithe njahi-ini ndu ngihitha mboco-ini njahi-ini uguthikahinda wega muno awe tuigue mohoro andu ni matigire tuigue mohoro andu mathaikire akiri ciakwa iranyonia ta ndi baby uria murahuraga story kumutakurorerwo riua uri kuri mathaa tuigue mohoro twambe tuigue mohoro ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karungu Mukuriro. Good evening. Mogende motare Inoro FM. Inoro hwaine.
matemo ma mohoro ithainĩ rĩrĩ rĩa thaa 11. Mitino ya barabara ĩrĩa ĩrakuruhania atwarithia a nduthi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Nakuru ĩthiĩte na mbere na kuongerereka kũrĩa atwarithia atatũ makuĩte kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Aingĩ ao makoretwo makĩgũthwo nĩ ngari, arĩa angĩ nao makagwa na nduthi marĩ wiki na gũcoka gũkua hau na nĩ itũmi ici itũmĩte atwarithia a nduthi mwena ũcio gũkorwo makĩũrio magĩe na ũmenyereri mũnene barabara-inĩ na nĩguo magakorwo makĩnyihia hathara ya mĩtino ĩyo. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna harĩ na ũhoro makĩria. Atwarithia a nduthi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro macakaĩte wongerereku wa mĩtino ya andũ a nduthi, harĩa atatũ marĩkĩtie gũkua ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe kũhetũkĩra mĩtino ngũrani ya barabara. Twĩna anake atatũ makuĩte na wiki ĩmwe, kĩu nĩ kĩeha kĩmwe kĩnene mũno na nĩtũigua twĩna ruo mũno. Andũ atatũ gũkua wiki ĩmwe, kĩu nĩ kĩeha kĩnene mũno. Ũmwe nĩ tũramũthika ũmũthĩ, arĩa angĩ ona ti athike. Andũ atatũ nĩ makuĩte nĩ mũtino-inĩ wa nduthi. Mũndũ athiĩte na nduthi mũtino kana ungera kwiri na kibunja agithikura kona arago na arago andu aitu anini a nduthi magikua ni ndu wa gukorwo magitengera muno guku tauni-ini na kwa kwimenyerera. Uguo tungihoya anake aitu a nduthi memenyerere na mamenye nduthi ici ni wira tukoragwo tikeno tukoragwo nacio bara-ini. Uguo rĩrĩa mundu aratengera akamenyaga mwe niwe mbundi. Wagi wa kĩharĩro ũkĩgwetwo gĩtũmi kĩnene kĩa wongerereku wa mĩtino ĩno, atwarithia a nduthi makĩũrio kũigĩrĩrĩka marĩ barabara-inĩ. Andũ aya nĩ mahenya hatarĩ mundu handu ararathiĩ ndũkuwe customer wega ũtware handu fulani arafu ũcoke handu ha mahenya. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ njohi, anake aya maratwarithi nduthi marĩ arĩu. Ndũngĩtwarithi nduthi wĩ mũrĩu arafu ũnjĩre atĩ ndũkwaga gwĩka accident. Kuna mmoja aligongewa pale Ivorandi, alikuwa broka mboga akagongwa, hiyo ikaisha. Tena kuna mwingine hapa hivi alikuwa anafanya economics akagongwa akaisha. Brother yake Karu naye akagongewa pale hivyo Gevunja akaisha. Sasa tulikuwa tunaomba serikali tu itusaidie, hata kama tuko na speed tutapunguza kidogo. Kiriki hoya anake meke matigatwarage nduthi mahuthirite indo ingĩ tado nishitumaga mundu nginya agakorwo maundu-inĩ mao. Unawapata kwamba vijana wanabebana waine, vijana watatu wanaenda kupiga mayowe. Tunashindwa ni vitu gani ambazo wanatumia, lakini baadaye unakuta kwamba wameshapatikana kwenye ajali ambao haifai. Thirikari nayo ĩgĩthingatwo ikorwo ĩgĩthondeka mabarabara marĩa mathũku, kuona marima manene marĩa marĩ barabara-inĩ nyingĩ nĩ maracangĩra harĩ mĩtino ĩno. No rĩu ngwenda kũhoya thirikari ĩtũteithĩrĩrie na nginya ĩhote gũtwĩkĩrĩra bampu barabara-inĩ citũ, tondũ anake nĩ tũgũthira nĩ ithuĩ mbeũ njĩthĩ ya rũciũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mũtongoria wa kĩama gĩa Safina nĩwe Jimmy Wanjigi nĩ akũmithĩtie ngero ya ikundi cia nyanake iria ciĩrĩga gũtharĩkĩra kanitha wa All Saints Cathedral gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Wanjigi augĩte ngero ĩyo nĩ yonanĩtie ũbuthu ũndũ ũmwe na wogomu ũrĩa ũrĩ thirikari-inĩ ĩno ya gatano wa kũhũthĩra batoni cia nyanake harĩ kũhingĩrĩria mũingĩ kũruta mawoni mao. Ũhoro ũyũ ũroka rĩrĩa atongoria a makanitha mabangĩte kĩririkano kĩa andũ ethĩ arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z kanitha-inĩ wa kana igongona rĩrĩa rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ wa St Andrews tarĩki 21 mweri ũyũ. Wainaina wa Kamũkwa nĩwe ũrĩ na ũhoro makĩria. As a church, partnering with various churches, both NCCK affiliate churches, the Evangelical Alliance churches, and we are hosting a Gen Z memorial service around the infamous Finance Bill 2024. Ni umwe wa arũgamĩrĩri a kanitha wa ACK All Saints Cathedral Evans Omolo no rĩugĩte nĩ makanyitanĩra na mbeũ njĩthĩ angĩ kanitha-inĩ wa PCEA St Andrews igongona-inĩ rĩa kĩririkano kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna mwaka-inĩ wa 2024. Rĩu makĩũrio gwetha njĩra mwanya cia gũkinyĩra kĩhoto na gwĩthema na mĩrũrũngano ya ũthũkangia wa indo. Ũgĩra nyitĩtwo mbaru nĩ Bishop Josephat Njoroge, mũikarĩri gĩtĩ wa Sauti Mashinani. Nĩ ihinda rĩa kũnyitana na nĩ ihinda rĩa kũiga thayũ. Ha ũhoro wa mweri 26 nĩ twetereire mũno na njĩra ya mahoya na ũhoro wa wĩigĩrĩrĩku. Anake aitũ magĩthiĩ bara nĩ twamũria bũrũri ũyũ wakĩtwo na ihinda iraihu, rekei tũtigekĩre kĩndũ gĩtwo damage makĩria iria twĩ nacio cia mathĩna marĩa twĩna gũtikongerera marĩa mangĩ tũgakorwo na thayũ. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩgĩũka rĩrĩa mũtongoria wa kĩama gĩa Safina Jimmy Wanjigi akomithĩtie ciĩko cia gũtharĩkĩra kanitha wa All Saints Cathedral gũkũ Nairobi kiumia kĩhetũku. And at the same time disgusted but what we saw at All Saints Cathedral on Friday. People who have innocently gone to debate
our economic rights, a budget are raided by the same goons, protected by a failed regime. And I want to tell you, it tells you that these are the end times of the regime of William Ruto. So we want to say we are with you, All Saints Cathedral, and we commensurate with you during this time. Adina mwisho tuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niye jitagwo Wainaina wakamukwa nĩ muthia wa matemo ma mohoro ithainĩ rĩrĩ rĩa thaa 11 nĩ kwamũkĩra matemo mangĩ wona ciahanda thinacara ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishua. Shua. Round 2. Shesheni hakuhe nawe tugĩtane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, na ũndũire witũ, gĩkũyũ na biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria o kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania. Inoro FM ceceni yakwe ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro wathiamo no ageithio no ni mutumia wa mwenja mai haya ni ari mwalimu ungigwa gwo ucio ni mundu urenja mai na ni wa haria riri haria ugithie na haria gikuniri uingire wane turacoka na mukui mutumia ucio ndimwendete tondu ni mutumia wi mawaida no aigwa ni retired teacher ni senior citizen rera gukwira atiriri aranjirire atiriri Paulo tatengera kahenya gaku gaku niguo ihenya riene ri tigana rio wahata gũkorwo mwĩ mũndũ mwathomaga nake ena makari manene na nĩ ihenya rĩake nena manyũmba Kareni na nĩ ihenya rĩake nĩ rĩake rĩu werĩ kirĩrĩria Gĩkũyũ nĩguo o harĩa Gĩkũyũ ũikaraga nĩguo wathiomo ũkirĩrĩrie ho ũcoke andũ aku kanithari tondũ wĩna kanitha Kabete nĩ harĩa Kabete ngũrũ kũri stage hau thĩinĩ ũmere atĩrĩrĩ mũndũ nĩ athie ihenya rĩake nĩguo niguo mahunjĩria Sunday ihenya rĩtarĩ rĩa kurĩ tigana narĩo niguo ciana ingĩ nĩ cia gũkora na wewe wa kwĩyethera wagĩcoka wĩiganania nacio mũgakinya twathiĩ gũcera rĩrĩ muthuri ũgwĩtwo Jimmy Wara Miguera rĩ ndagĩtwĩta tũgacerere baba wao rĩrĩa ndĩrathire ndĩrona nyũmba ya baba wao rĩ ndĩramenya mũndũ nĩ wa dynasty ũyũ nĩ wa dynasty tondũ kĩrĩa ndĩrakorire kwao rĩ akĩrĩ nyũmba ici cia Nairobi rĩu thĩ tũkĩaria ũhoro wa gwitũ gĩcagi rĩ atĩ gũtiarĩ ngĩti kwarĩ riko na nyũmba nene akana kĩoro ngakĩhanaga atĩa na nĩwe baba nĩ ahũrĩte atĩ ndinahinga ngĩti
eni na nä mä tä ä rä twekera nä mä tä ya kå harå guo ng'ombe itikaume agä kora må tä å mwe å gwä te akä hå ra nä guo ng'ombe itikaume akä å regire kå hinga ngä-inä rä u å guo rä Jimmy wa Ramiguera rä ena ihenya rä ake wanja wa Kuru Rivers rä ena ihenya rä ake ona Gathere rĩ ona wa Kiumia hena ihenya rĩake mũcina wa Kiumia mũcina wa Kiumia stithe wa Waithĩra hena ihenya rĩake tiga gũtengerania na andũ ndanyita atĩrĩrĩ hau Paulo kĩrathi gĩkĩ tũthomagĩra cukuru rĩ no kĩo tũkoragwo kĩmwe ona tũima na kũu nja rĩ o mũndũ kĩrathi gĩake rĩu kĩrathi kĩu Ngai agũtwara rĩ tengerania na ihenya rĩaku na nĩ andũ aingĩ makuĩte magĩtengerania na arĩa angĩ nĩ akĩenda kũiganana nao andũ aingĩ matirĩ manjĩria kũrĩva tondũ ikaraga mũtũrĩre wene they survive nĩguo nona na surviving rĩ is a sign that you have not conquered ndũrĩ ũrakinya harĩa ho no ũragiginyana nĩ kũgiginyana ũcoke ũtengerani na Wandaro na ndũĩ Wandaro nĩ mũhunjia nĩguo Wandaro arĩ mwarimũ nĩguo Wandaro rĩ nĩ presenter wa Inoro na nĩ MC na nĩ MC na nĩ mũtaarani ena mĩcara yumĩte kũndũ kũingĩ haya ũcoke we nawe rĩ na ũigĩte ngũkũ inya rĩ weterere mũcemani na Wandaro atĩ nĩ ndagũkania mũndũ nĩ atitengera ihenya rĩake ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku we mũrĩmi, we mwonjoria wa indo cia ũrĩmi, we ũrutaga wĩra rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, we wendagia indo cia ũrĩmi, ona we wĩra waku ũkuruhanĩte na ũrĩmi. Monanio manene ma maũndũ makonainie na ũrĩmi Afrika ya irathĩro rĩu nĩ makinyu. We mũnyite ũgeni, the 12th Agritech Africa 2026 ĩnyitithanĩtio na 11th Dairy Livestock Poultry Africa 2026 na 7th Graintech Africa 2026. Nĩ kwambĩrĩria tarĩki 17 nginyagia tarĩki 19 mweri ũyũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi. Ũkohocemania na makĩria ma kambuni 100 cia kĩmabũrũri na ũmenye ũthundũri mwerũ ũrĩa wĩkuo kuma China, South Africa na kũngĩ kũingĩ. Ũkomenye njĩra ng'eni cia ũrĩmi, ũrĩithia wa mahiũ, ngũkũ, ũigi wa irio nyũmũ, ũrĩmi na njĩra ya kũhe mĩmera maĩ na macini cia kũhũthĩka ũrĩmi-inĩ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra thimũ 0734 064 320. The 12th Agritech Africa 2026, improving farmers' income through technology. Gacai kagirite gimari nĩ thaka njerũnywa tũcabaci natuo tuororo na tũkoragwo na page thĩiniĩ maguta ma kũruga nĩ matheru na matingĩnyitana nginya itata rĩa mũico indo ici ũracigũra nduka-inĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe kana kitushwari.com dola nĩyo ĩrarĩa mũcamo ũrĩa ũratũnyitithania kĩrĩma gĩothe macani ma dola maguta ma kũruga ma dola mũtu wa ngima wa dola na dola all purpose dola neo vibe indo njega kuma Dola Group kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria ũkinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe Inoro shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Aikaria Gatero o nginya Gĩtero Gatarakwa nginya Mũtarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango
ya roho yangu mama, girl I wanna show you off kwa shoa. Halo hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Nĩwĩrire irio ndũngĩtũma mbeca na njĩra hũthũ kũrĩ family na arata aku arĩa marĩ mabũrũri mangĩ ta Uganda. Rĩu kwĩnayo neretwo Sendwave Wallet. Wĩna Sendwave Wallet no wĩkĩre mbeca thĩinĩ wa wallet yaku na M-Pesa, ũcitume USDC digital dollars iria irakũranio na ratio ya 1:1 USDC digital dollar na US dollar, no ũtũme kũrĩ andũ a nyũmba yaku na arata arĩa marĩ makĩria ma mabũrũri 100. No ũndũ mwega gũtũma mbeca 1:1 kuma wallet ginya wallet gũtirĩ marĩhi. Download Sendwave Wallet ũmũthĩ wambĩrĩrie kũhonokia mbeca ciaku gũtũma na kwamũkĩra ũtarĩ na hahũ. Hũthĩra promo code ĩna rĩtwa Inoro na andũ a mbere gwĩkĩra mbeca ciao igũkinya $10 makĩhũthĩra promo code rĩtwa Inoro nĩ mekũheo credit ya $5 iria ũngĩruta thutha wa thikũ 15. Sendwave ĩthondekaga mbeca kumana na ũcenjania wa mbeca, mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Aikaria Gatero, Oginya Gitero, Gatarakwa, Ginya Mutarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shoa kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shoa Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. The award-winning DJ McGeorge. Ni kweli naonekana niko nyuma, kila kukicha watu washamiri kwa magari majumba. Juzi wengine tulikuwa nao sawa tu, ila kwa sasa si wenzangu tena, si wagusi hata nukta. Ni kama niko duniani kuwasindikiza wao, sipotulia unaweza sema Mungu ni wa peke yao. Ila maisha ni kama foleni inajongea mdogo mdogo. Mungu wangu ndo Isaka na Yakobo. Wakati na bahati huwapata wote, zamu yangu itafika, wacha ningoje. La maana ni uhai, Mungu ni wa wote, ndo anapanga anze nani afuate. Yani ni swala la muda, nipeni tu muda. Mungu ni wa wote jamani, nipeni tu muda. Yani ni swala la muda, nipeni tu muda. Kikubwa ni koko foleni, nipeni tu muda. What a smoke mix with DJ McGeorge Msape, the award-winning DJ McGeorge. award-winning DJ
DJ Mac George. Oh, what a mix! What a DJ! mapenzi najua utatenda baba, maisha yangu ni wewe, sifu kabisa baba, ni wewe, uzima wangu ni wewe, simani kwako baba, asante sana.
award-winning DJ Mac George. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, for I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I'm working in power, I work in miracles, I live a life of favor. Oh, I know who I am. I'm working in power, I'm working miracles, I live a life of favor. Oh, I know who I am. Imekuwa muda sasa baba, sijakuimbia Lingala baba. Nimekuwa nikijishughulisha na marege na maraga. Mablues zikafanya mimi nikalala. Sasa nimeamuka baba, naimba Lingala. Waliniambia Lingala poa, nifunge mshipi juu ya tumbo na nitue kilingala eti beti Lingala weza moke. Wakaniambia Lingala poa, nionge katikati ya wimbo eti naongea sina kitu kusema. Mimi nasema Lingala ya Yesu haikuangi complicated. Ukipewa kagitatu, ukipewa kagitatu, unainua mikono juu, unasifu Yesu juu. Kegasa Yesu wangu inaokoa, kegasa Yesu wangu inabariki, kegasa Yesu wangu sikomplikate. Unagosa, unagosa, unagosa Yesu tu. Kegasa Yesu wangu inaokoa, kegasa Yesu wangu inabariki, kegasa Yesu wangu sikomplikate. Unagosa, unagosa, unagosa Yesu tu. Sio lazima mtu agege koyo ndiyo kegasa uimbe. Sio lazima magari ya kifahari ndiyo video ishike. Sio lazima ukue moe koyo ndiyo Murang'a ufike. Adori bobe, dore ya gari, wena raba, nikwe bose. Ambia Heze Ndongo tunakuja Kimende tukiletwa na orchestra ya Akorino All Stars na tunakuja na Saminene Eni What a smoky mix with DJ Mac George Msafiri. Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msafiri. Inoro's finest, DJ Mac George Msafiri. The award-winning DJ Mac George. Na huzuni moyoni mimi simbi nalia, namulilia malebo amekata kuokoka. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya malebo, bado hajabadilika, sasa simbi nalia. Mpenzi wangu rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utoto tulicheza pamoja. Sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga. Si yeye peke yake, ninao wengi rafiki. Niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili. Wengine wamekubali, wamemwamini Mwokozi. Yesu amewasamehe, amebakia malebo.
Mwaki wa DJ Mac George Msafiri. Tangu zamani huwa akinitafuta aninunulie changa, bangi, sigara na bia, nikimwambia malebo ninunulie chakula, matusi atanitukana, amelalia masikio, amenitusi malebo, uongo kuninenea, mimi nimemsamehe, najua tatizo lake, yeye mfungwa wa dhambi, anataka ukombozi, atakapokubali Yesu atamkomboa. Na kuita malebo uje kwa Yesu tubu, yeye ni mwenye huruma, atakusamehe kabisa. Jina lako la malebo litandikwa mbinguni, utakuwa kiumbe kipya, ya kale yote yapita. The award-winning DJ Mac George. Okay, so you must say, come on. Can you feel it? Can you feel it? Yeah, bro. Can you feel it? One time. Can you feel it? Come on. 1, 2, 3, 4, 5, go. Nani mwingine wewe? Ni kuivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msafiri, Inoro's finest. DJ Mac George Msafiri, Inoro's finest. DJ Mac George Msafiri. The award-winning DJ Mac George. The award-winning DJ Mac George. Oh, what a mix! What a DJ! Hello Monday. Hey bana,
gaitho maiko wa ngathĩti kuna gwĩtagwo Gakindu na thikũ ici ndahena ndeto cia atumia. Is it not the same man watu ya horo atumia atatu toko ni male uchumi naguo ni wambatĩte mũno mũndũ ũthi kwĩigĩra atumia atatu rĩ nĩ magũgũtengeria mũndũ no meigĩrĩre no na atumia acio o mũndũ aikarage kwao no one aku one aku na ciana irarerwo nĩ cũyũ cio wa kwa nyina no nĩ aku atiriri because kumanage atumia atatu nĩ ũgwati we tuwe ra economy hari atu komwe nĩ arakũritũhĩra rĩ haiya ona maũndũ very basic ũrakiona mũtumia ũmwe akĩrema maũndũ very basic nginya ũkorage atĩ biũ wararorete rũthingo wiki na nuthu ndũĩ na ũhoro na mũndũ ona mũtumia atarĩ sis. There is a time mbere ya thirikari ĩrĩa ĩhoyoete wathani rĩ maiko wa ngathĩti andĩkaga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ maiko wa ngathĩti egũkũ Gakindu na atumia ake atatu thirikari ĩno ya wathani rĩ augire ũguo mĩeri 5 ndĩona andũ njũĩ rĩ wakiona gabiũ mũndũ ũcio ũrĩa maratwarana mũhiki ũcio nĩ saidi tiki Ejinire kinya kwa ikombera alu matukombe iji na wahiki maraini no harĩa ũtirĩ ũkĩng'ethera thikũ ici rĩ nĩkĩũria kĩu andũ nĩ maroria mũno atĩ festival ici rĩ nĩkĩo irathio no wahiki ona arũme marĩ o kũu no ũtirĩ ũkĩng'ethera mũhiki ũrainũka nĩ hake oina hau akũrĩo nĩ heho arĩo wiki atirĩrĩ matuko maya rĩ kuma thirikari ĩno ya wathani rĩ thikũ ici ũragũburica tũgĩburicagĩra atumia tu no buricĩre mũhiki thikũ ici tũraburicĩra atumia na ndawa na nginya yakorwo nĩ bata mũhiũ nginya maũndũ matwana rĩ ũrakĩ mauma mweke atĩ kana gaku rĩ atĩ nĩ mathiĩte kĩrĩa trip na nĩ kahũriwe mbica cia 600 ũkĩhũrĩra atĩa mbica mwana cia 600 atĩrĩrĩ kamũndũ wa moko atigĩtie kĩhau 600 mbica na ikiroka gwaka thimiti cia 600 ithi tũrongerera ire mũthenya kuona thimiti ongere we thimiti yagũrũkire thimiti nĩ 840 tũgwakacia mbaũ oni njuga atĩrĩrĩ no ngĩona ciringi 120 wona 120 rĩ nyua kajagi nyua gacagi ko ngai akwenda wake rĩ angĩkwĩire ngiri kaidaki kwa watu wedi kaidaki kwa watu wedi wokanĩrĩria nginya manana watu wedi handũ ũrũme gakombe rĩ ũkagũra mĩcumarĩ nuthu ngai akĩendaga wake rĩ ko ngai nĩenda weherere mũciari rĩ angĩkũrĩire rĩ ngiri rĩmwe ũgũre ibati no ndangĩkũhe 120 cokanĩrie tũkagũra ibati ndiagũra tũmĩcumarĩ atĩ nuthu kiro watũgũra rĩ mbete time kuona ingĩ cia kũgũra nĩgetha ihũre kiro rĩ mĩcumarĩ yothe ĩkahũrĩra mĩcurio atĩ ũrona 120 atĩ rĩu wone 120 ũtware kwa Njũgũna tondũ nĩ kũrĩithagio atĩ nĩ wahonda gacaũ atĩ waigithia njaũ na 120 tene kũbuka gacaũ atĩ na gaikarage o kũu ĩ kaira kuona ngiri 32 na 800 ma 80 ko ngai akwenda ũgũre gacaũ angĩkwĩire irĩ ngiri 30 harĩ ũkombe igĩrĩ iwayo nĩ cia kũnyua
Atiriri ngai araguteithia kwe ciringi magana mau magana matatu ri handu unyue gakombe na urie weri ugathi kwigurithia ati matumbi ugekira incubator incubator thiku igiri ri matumbi o haria magira thakame ri ni magia otune o hindi masteino ri thiku ta ya 9-10 ri thitima ikora hakuhe wiki meno tune matingirika gukita na gukua mitirika gutha transformer ndukuria Siri mwe twenda kurora maundu positive. No wega umarorage nginya negative ri. Unaangalia negative ri. Bisi yako itingiga no uri ukwendaga ri. Ini. Si uthire uri ira. Uthira kire ira igana nikio ngai akwenda. Kira igana nikio ngai akwirire wike tiga gwituma. Tiga maundu maki. Waheo ngiri igiri. Ati ni save siganeire gwika ati ugure buroti kamuru ndugure gase ati mundu wikagire ndugure chati njega na thurari njega wihumbe ngai ni arenda ukugurira buroti kamuru ri ni akwembete igana ngai ya mundu kiu areka atia it is true kiu arapatara no ngiona muiretu wina twana tatwire kana tutatu na niwe uragukuhiriria biu muhikie ko ngai enda gugure gathira ngeri ni kwangira kurehe baba koro baba arakwa murire gathira ngeri angira kwaririe kiroto-ini ati ni ugatuika ine wa ruriri nako gathira ge kau kangiumirirwo ni muraikona kuu gakwire atiriri ati kuri karikitie kwamukira ndumiriri ona makeria moguo ri karoka muciare muhonokia weri atiriri nduyo ni ndumiriri nene muno ati weri ni ugatuika ine wa ruriri atiriri ndutuika ine wa ruriri ndu ni uhoro munene aya ni uhoro munene ucio wa ruriri na matuko maya ri for every 100 marriages gwiciria ati makinyumana maria metagwo ati riu tutu ni tuthirange twiri mwanake gathirange na mwiri tugathirange he mohiki no nginya hakoho mwe wina kaufara ufara Adriano Malato alo le best capo maconio Ni malayo kirathi gia thiori ati ni uhiki mutheru ni uhiye ati best couple haria besa cia kamiti best couple yo ona ni aheo ri fair mathie na andu acio haria maguthie kindu gigwitwo ita undu ino ethiagwo honeymoon ati mathi maheo thiori we tondu matioyo ungithie ukore he mohiki igana boy ucio riu hau hena mundu gathirange hau ri ugamenya atiriri uyu ni boy ucio niwe mwene ohoro na bado ri he kaundu itikagia maundu mothe yona ko ndikanitie itagiti ndangihanga gathirange uthingi ko itari mutumia ni ndingitikira mundu tai na twana kuma twiri uthi na iguru njuke tuhikanitie mwana athiete thiri nikwaja ko ndikanitie ikite mutimia muniaru mundu na kairi tukari kindu form 4 next year nyambe ndinywe njohi ya njuri na njuge gwakwa gutikani kuona vi ari muciari mukuru aikane muciari mukuru guti handu we wathiga muciari mweru muciari na ukagira haha iti no ria munene muikaite uguo na mutimia ucio ri
ndu no nginya akigie kana kamwe ni undu wa kunyitithania family o family cienyu hota gwe asa ni guciara ciana na mburi Onyango na giciaro na mburi no onyango wabere mwana ucio aciarwo na mburi na wakeri ukahate miruru ole samlai more ndiri orarutire na guku ri ono ngiciara na mburi mumiji kenda ndagituika Kamau no ari gucia githweri kuguo kana kamwe one more kaugeta one more gakunyitithania family riu thina gakumuohania riu turia riu nigetha tuohane nawe nigetha mutuike emotionally na ona legally binded one hu kirite oguo ugithi kugira mutimia waku saruni ni uri omwendete to ni muritu kaigua hau akira arifu ni ndaugire ndigitukania thakame cia mababa kamenya ona ndire thakame kaukenda ona kaukenda ni njui tigakwa toka muci awe ukeyumiriria ona Nairobi ni mbere ya gathara-ini one hu gwetera nyone kana guciara kanyoka aciara kana ni kega tukurera riu ri reke nguhe ndeto ingi horo nitwa kwina ndeto ingi cia kindu gitagwa atiriri Sendwave ni roigwa ritwa Sendwave ni ndu iyo Sendwave ri haya ndetutu atiriri kirago ndu kirago ri ukoragwo kuria gwitagwo Israel ndu kirago ni ndimu wa Israel ni njira wa mbere ngugeithia ndageithika muno ndu ekunjira ngugeithia ni acoka nyongerera njira atiriri kuria KPLC kuria gwitagwo kihumbu-ini KPLC ya kuria gwitagwo kihumbu-ini Gatangari andu aku matigoetwo na thitima kwa ihinda ria ciumia ici o riria wagweta kaundu ciumia igiri naguo ciumia igiri matigoetwo riu ta wiciria mundu wina incubator kuu kihumbu-ini na itumbi ni ritwikire rendi na itumbi ni na damu ni wiciragia kana ciorire tene ukaguthari moko na ngingo yagwa kana ciorire ndakomereria ni matumbi muogaria githaka ukonago amutie ti marari makomeri no ri ndiari gukuri no rahindaga maya no ni kenda ina matumbi kenda riu hau o mundu matatu ni wena nyira Gordon na Mark George o mundu matatu igero gionya mbelele ta tomura ngiria sto kaigua kanyamu karinga rugio nini kiki kamukanya andu akuria kihumbu-ini matie thitima for the last 2 weeks ihinda iraya muno so they really need to nini Kenya Power ni rendu erorere andu ni marorere wiki igiri ni nyingi muno ona Kenya Power matiragite mbeca nyingi muno na by the way as time goes by ni turihe andu horo wigie riri horo wigie kindu gigwitwo going green the green energy turira andu horo wigie solar green renewable energy na solar because that is where the world is going. It is true. One kuthira in as much as not twende gukararia you see sometimes we are very slow gwitikira kuria thiro rete ukiwe kwa jaidu Africans ni tulika mutugo ka umuno we need to appreciate and accept that the kuria rete the world is going green. True. We are obliged no kuria thire katia kuria thira thie no ndeto ndikiri hau gukuhiraga atiriri mundu witagwo Kirago ni akirogo uga atiriri mundu gwitwo Karwimbo ni ndiramutumia ciringi 500 ekure Israeli raini raini ira huthira ya kuu ri ndiri na
uhoti wa gutuma mbeca locally network itinginyitana network itira andu cio yaine na of course kwe mabũrũri marĩrĩ mabũrũri a majority ya mabũrũri rĩ they actually don't have options cia send money ona ati na thimu they can only transact na account cia bengi maundu ma muhirigo ucio riu ni hote ya kurehe ndeto cia kindu itagwo Sendwave rĩ ni mutambo wa gutuma mbeca internationally globally mutambo huthikite makiria ma mabũrũri igana rĩrĩ no huthikaga ona ndagika ĩno makiria ma mabũrũri igana rĩmwe wicirie ta ona nginyagia mabũrũri megukuhĩ ta Uganda bũrũri ta Tanzania Uganda ithe matikena network cia utugeta MTN na Tanzania no mari na Rwanda kundu ta Nigeria kuno West Africa ri na of course mabũrũri maingĩ ma Europe mahuthagira mutambo witagwo Sendwave wicirie uhoro wa murata family mwendwa ndwina ugia mwendwa wija wa bũrũri tarĩu ũngĩenda kũgĩa mwendwa wa bũrũri torĩkũ ũngĩtuĩka biũ nĩ ũkũgĩa wija wa bũrũri ingiona wa Tanzania na hone ri Tanzania ni ja matiri mahuthiro Tanzania matakienda utakiri mwiki wa Tanzania we pizza we ni umuhuni wa mwana la matoke mwe sawa riu ri indi yothe wathigiriria kwamukira mbeca kana gutuma mbeca you see umuthi uyu ri aciari ingi ni maratuma ciana ciao nja wa bũrũri ni undu wa ithomo githomo giki kana kiria angi makagia scholarship na tumaundu ta tu sometime matie na mbeca for that reason ugavatara wewe muciari utumire mwana ucio ki mbeca indi yothe wathigiriria kumutumira mbeca ri no gawiciria uhoro wigie kindu gigwitwo Sendwave ni mutambo wa gutuma mbeca urahuthika makiria ma mabũrũri igana rĩmwe na mbeca iria hĩndĩ ciatonya thĩinĩ wa mutambo waku wallet icio ciĩtagwo wallets the digital wallets hĩndĩ ciaingĩ thĩinĩ wa wallet ĩyo rĩ cingĩraga cirĩ soft currency in USD ona icio othe rĩ wega wa US dollar nĩ atirĩrĩ nĩ tuikaga accepted haria hothe ungikorwo kirutira biashara ona so what you do wacikira hau utuge kwa muhiano ni mbeca cia Kenya uciikire thĩinĩ wa mutambo wa Sendwave waletia Sendwave wacikira hau ri automatically cigucenjio kuringana na rate ya Kenya cingire ki mutambo-ini wa Sendwave cigukorwo irio dola dollars we tuge kwa muhiano ni mundu uragutumira kuma America kana agutumire kuma Denmark ta Wanjiru wa Karuri aragutumire Denmark agutumire mbeca guku cingire thĩinĩ wa Sendwave ri ciguthii cituike US dollars ciatuika US dollars ri wona ciatumwo cio gaciingira mutambo-ini waku wa thimu ri cigutuika your local currency let's assume ni mundu wi Uganda ugo cigutuika Ugandan shillings ona ogwe Kenya cigutuika Kenyan shillings hĩndĩ acieka mutambo-ini wao wa recipient wa mundu uratumira mbeca iriku icio ni undu wa gitumi kiu ri igatuika very convenient ni tondu riri ndiri kindu irakurihia mbeca cio irathondeka atia kiu ni kiuria kiega irathondeka thĩinĩ wa gacagaca cia conversion cia rates cia conversions kuu nikuo mbia cia wikaga atia tona urigwa atiriri how is it free flexible and simple na niĩ ndĩra mbeca ciakwa niki ni tondu mbeca cio irathondeka gacagaca-inĩ cia ki cia conversion ati ici ni Kenyan shilling ciracenjeithie US dollars riu yo ni thiini wa thoko ya ki mabũrũri no ki niho biashara yayo iri ni undu wa gitumi kiu ri mundu akihuthira mutambo wa Sendwave gutuma mbeca kuma kuria guothe angikorwo agituma bũrũri-inĩ ungi arabatara tu kuhuthira kindu gigwitwo promo code ya Citizen ucio ni first timers mundu uri arahuthira Sendwave rita ria mbere aratumira promo code ya Citizen acio ni first timers mage nigetha maheo ino ni ya Inoro ino send ya kiria promo code of course ni gucenjia rita ria mbere irahuthira promo code ya ritwa Inoro okay niyo promo code ira irahuthirwo hindi no ri ugakorwo ukiheo bonus wahuthira promo code ya ritwa Inoro ri uka receive $5 credit iria ungihota ku withdraw kana withdrawable in 15 days anyita Sendwave wallet turauga atiriri it's your money in your world it's your money
New world. Ciumani any world. Rĩu tena ndagĩka ithano itigaire mbere ya thinacara hwaĩ-inĩ gũkũ na kwĩcagũrĩte nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtano. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbari ya Mbu. Gĩkũyũ oi niĩ ndakuona ndarikana mũthuri ũraheaga ndeto ũranjĩra atĩrĩrĩ nawe mwarie ũhoro wa ciana mũcokere kaũndũ kau tondũ nĩ kega nĩ ũndũ ciana ici rĩ nĩcio rũciũ rwa rũrĩrĩ nĩcio rũciũ rwa bũrũri we nawe kũrĩa ũgereire rĩ ũiguĩte atĩa? Hana mũthuri wĩtagwo John Mayer. Mũthuri watũraga ndereba hau Botibo. Na mũndũ wĩtagwo John Mayer rĩ. Na Wilfred Mũrĩithi nĩ mũmĩrũ. Mũrĩithi agũrĩte kairĩtu kana na harĩa Karugia. Agacoka agatwara Meru. Nĩ mũmĩrũ. Mena mũthuri ũgwĩtwo Beckham maikaraga andũ atu mairatũ rĩ. Manjĩrire managĩrĩre Inoro. Beckham akona kĩrendio kĩa Inoro kĩgambaga hau we. Nũndũ mwaga atĩa? Ũngĩotoka hau rĩ. Ũrĩa no agĩkoya. Na nĩ ngamenya ndikwĩhũra. Tondũ nĩ hĩndĩ maitho marahũra mbica. Rĩu hĩndĩ ciothe rĩ. Kĩrĩa tũraria nĩ kĩa bũrũri. Na boyu ũrĩa wakagio hwaĩ-inĩ athuri macemania ĩ. Ũmũthĩ mũtigacokia irabu-inĩ Mwari Kamaru akiuga thingira nĩkuo macokia. Na mũkĩnina kĩrĩra. Mũgĩtua thigara nĩyo mũthĩgi. Athuri a kĩama kũrĩa mũri. Athuri a kĩama nĩkĩo ũrĩa gĩtagwo akiai mwaki ya kũrera ciana tondũ mĩaki ĩrĩa twĩna warĩ mũndũ gwĩtwo Mũigai wa Njoroge na Ndemethio nĩ marĩtie ciugo icio makĩina na nĩ arathimo tũngiuga ciana ici rĩ ikagĩa Ngoima Benjamin ĩngahota kũhakanĩra Macharia kana Ngũgĩ na nĩ wona bũrũri wakirie ndogo noguo mwana agakũrĩria Kamatimu tũhandũ tũgũkorwo tũgwĩte tondũ ti othe mena Oni Benjamin na ona no ndĩkĩgũrĩre Ngoime ona kĩrigwo nĩ yake tondũ gĩtinatindĩkithĩrĩrio kĩrĩra kĩayo ko nĩ gũkĩhoteka tene mwana nĩ akinyithagio rũa kĩrĩra gĩa tene akĩona ona rũa rũu rwakinya rwa Ngoime wahe athuri ya mwaki ya kuga mwaki na no yako kuma rĩu gĩkakwaria ũhoro wa ma kũrĩ athurire kana kũrĩ rika rĩaku na ũrũmie mũtugo witũ ũrangĩre makirĩti ma ũndũire witũ ũrothorwo nĩ ũigũ wa rũrĩkũ rũrũ maũndũ macio cokiai nĩgetha andũ makahana tarĩ ikinya rĩna thithi no tokai ũtuna mwaki arũmanũma na kandu agakamũratĩra gekuo akainũka nĩ wega kũmanekire meka atĩa na warĩa mararuire gĩkĩrĩra gĩthingira kiumia gĩthiru kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩ manengerwo athuri atonyi nao maheagwo matiĩndĩkangwo nĩgetha nao magatira arĩa meki megũka thutha nĩguo mĩaki ũkĩtherema rĩ mũndũ ũcio athii na gũkũ Nyandarua kana Ikuru kũrĩa gũtarĩ athuri a kĩama rĩ mwana kwa mĩaka 29 rĩ akoragwo nĩwe ambassador tondũ nĩ Ngonya wa Gakonya na akome thayũ tuĩkai ambassador a ũhoro ũyũ kũrĩa guothe mũgũthiĩ na kĩo tũkĩrĩagĩra ta kothi mũthĩ atũheaga tondũ njiguaga njama nyingĩ igarĩ tha gĩkĩ kĩgweta ambassador wa mwana wa mwaki rĩ rekei athiĩ athandũka kamwaki na gũkũ na gũkwa gũthiĩ na gũkũ Marindi Lamu na ona Uganda ona kana gũkwa Benjamin ona Rũraya rekei matuĩke anake aitũ a mĩaki no nĩ twakũmahĩkĩrĩra gĩkĩ na tũtonye matũma wega na tũke tũmakundie ndeto ici wega mwanake wa tũ represent ũrĩa ona president atũmaga mũndũ wake wethi ũrũgamĩrĩra mathiko-inĩ ũhiki-inĩ kana kũna na inyuĩ mũgĩe na andũ mũgũtũma kana Inoro tũrĩa tũmaga Benjamin ona Jehu atarĩ wakerwo we nĩwe wĩna andũ acio kana magatũma karwĩmbo kana magatũma ũrĩa ũngĩ ũguo nĩguo mũkwenda nĩgetha mũthuri wake ame handũ rĩ ona atarĩ hoĩ Kamatimu kĩambi kĩogothe nĩ rĩrangĩrĩte nĩgetha tũgĩe na athuri ohĩ mohĩgĩire kĩrĩra gĩkĩ tigai kwĩrorera ikundi nĩ iroka na arĩa maraheana kĩrĩra gĩkĩ mũno tarĩ andũ tarĩ ndini ng'eni moka nayo naca nĩ gũthomithia mathomithia rũrĩrĩ twĩmenye twĩkũrane twoimire kũ twĩha tũrorete kũ na tũkenderia njiarwa kĩ tondũ nĩ twakorwo na ateti rũciũ makaragia atĩa mbere ya andũ no ndũngĩrũgama mbere ya andũ ũkĩrĩre mũthamaki ndũngĩrũgama mbere ya andũ ũkĩrĩre mũhunjia ndũngĩrũgama mbere ya andũ ũkĩrĩre mũciari kana mũndũ ũngĩ rekei tũkinyithie ciana makinya
o kuria tumite tondu a maithe matiekaga ũũ ni tondu tari na kuria umite Benjamin na kuria uthiite ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu gwe niwe twe nake kwa Inoro FM nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na nindi kamwe shabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu hau hatire nganja ucio niguo unduire witu riu tukuigua matemo ma thinacara twacokererie tuthie na mbere na gucwacwa kana tiguo hau ni horo wa ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karebo Mukurino good evening Mogene motare Inoro FM Inoro hwaine matemo ma mohoro ithainĩ rĩrĩ rĩa thinacara mwerekera wa thirikari kwambĩka waki wa gĩceceni gĩa gũthaitĩra raia a mũrimũ kana arwaru a mũrimũ wa Ebola na arĩa nĩ raia a bũrũri wa Amerika. Gĩceceni kĩrĩa kĩrambĩkwo kambĩ-inĩ ya mbirarũ cia rĩera-inĩ mwena wa Nanyuki Laikipia no rĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte, na mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ mũingĩ nĩ wonekanĩte gũkorwo ũrĩ na mawoni matiganĩte, mwahu ũmwe ũkĩonekana kũnyita mbaru mwerekera ũcio, rĩrĩa angĩ mareganĩte naguo kaimana makiuga rĩu nĩ ikinya rĩa kũiga ũgwati wa ũgima wa Akenya hatĩka-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo marendekithia thirikari gũkorwo ĩgĩkĩrĩra na hinya harĩ kũgacĩrithia ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na maya mokĩte rĩrĩ thirikari rĩu yanĩrĩire nĩ gũkorwo ĩgĩtea itua rĩa igoti na rĩrĩa rĩrĩga kũhotomia waki wa gĩceceni kĩu kwa ihinda. Mwandĩki witũ Mombatha gĩcũa-inĩ nĩ Francis Madi. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa ikaria ya maroiga gĩceceni gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria bũrũri wa Kenya harĩ kwambatĩria ikĩro ciaguo harĩ kũng'ethanĩra na mĩtuthũko ya mĩrimũ ũgwati na kũhe bũrũri wa Kenya ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra hatarĩ kũhoya ũteithio wa nanja hĩndĩ ĩrĩa mĩrimũ ta ĩno yumĩra. Wewe sasa unasema karantina haifai hapo. Wewe unajua mambo ya utaalamu. Unajua mambo ya magonjwa. Wataalamu ndio wameangalia climate. Wameangalia katika hizi nchi za Afrika. Ni wapi climate inaweza survive vizuri. Watu wakapona huu ugonjwa. Na wakapata ni Kenya. Tena pale Laikipia. Hata kama kuna watu wengi. Sasa wewe unakuja unasema haifai. Sasa wewe unakataa, wewe unajua mambo ya afya. Maroiga kũigithia harĩ tabarĩra cia gũthaitĩra ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa bata. No na kũrĩ ũguo kũrĩ angĩ maroiga mena kĩeha kuona gĩceceni gĩkĩ kĩaya gũkorwo kĩrĩ ũgwati mũnene harĩ aikari a Kenya, mũno makĩria aikari a kaunti ya Laikipia, makiuga arwaru gĩceceni-inĩ gĩkĩ mabatiĩ gũthaitĩrwo na ũmenyereri mũnene. 1.7 billion ndio zinafanya Ruto asaliti wa Kenya. 1.7 billion zinaweza ponya wa Kenya wangapi Ebola? Iingie tu ilipuke, inaweza ponya wa Kenya wangapi Ebola? Haiwezi ponya. Kwa hivyo huu rais hana haja na sisi, rais ana haja na pesa. Ruto ni kumaliza, anamaliza nchi. Ona kũrĩ ũguo makiuga mũingĩ nĩ ũbatiĩ gũkuruhanio waki-inĩ wa gĩceceni gĩkĩ, makiuga kĩu nĩ kĩhoto gĩa gĩgatiba kĩa Akenya mbere ya gũtua matua o mothe ta magwaka gĩceceni gĩkĩ. Ukisikiza Aden Duale vile anaongea, ni mtu ambaye yeye ako tayari kula kushiba, ako tayari kula kumaliza, ako tayari kula kuharibu, kwa sababu anakuambia tutajenga hivyo hivyo. Hajui kuna katiba, hajui kuna sheria, hajui kuna mahakama, hajui wananchi mpaka wahusishwe. Kama wananchi milioni 60 hawataki, wewe Duale una muhimu gani kwetu? Hamwe noguo angĩ makiuga bũrũri-inĩ nginya wĩtĩkĩre rĩtana rĩa bũrũri wa Amerika, kuona mabũrũri ma merĩ nĩ makoretwo na ũnyitanĩri mũnene maũndũ-inĩ matiganĩte. Amerika ikizungumzia karantini ijengwe Kenya, wao wanajua wanachokifanya, kwa sababu hili ni jimbo la Amerika. Mnalalamikia nini wakati fandi zote za hospitali za madawa zinatoka wapi? Jiulizeni maswali, alafu sasa mje mkae hapa mnasema Amerika iko sawa. Amerika iko sawa kwa sababu tunategemea Amerika. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Kuma Mombatha gĩcũa-inĩ tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Ndumberi kũu nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu marakinyĩrĩria kĩhoto kĩa mwendwa wao na ũrĩa wakuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Dubai na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Maugĩte mamenyithirio ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwana ũcio wao thikũ nini tu thutha wake gũkorwo akinya bũrũri ũcio kũrĩa athiĩte na mbere kana kũrĩa athiĩte gwetha mĩaramano ya mũtũrĩre. Bamĩrĩ ĩno ĩracokire kũreherwo mwĩrĩ wa mwendwa wao na nĩ thutha wa gũthĩnĩka kwa ihinda mĩhang'o ya kũhũndũra mwĩrĩ wa George Shira na mũciĩ. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩwe ũthikĩrĩirie ikaya rĩa bamĩrĩ ĩyo.
Family imwe kuma itura-inĩ rĩa Ndumberi Kiambu marakinyĩra kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa wohete thabarĩ gũthiĩ gwetha wĩra bũrũri wa Dubai, no akinya makĩmenyithio igũrũ rĩa gĩkuũ gĩake thikũ ya gatatũ ona atarutĩte wĩra. Tomakwa nditagwo Ngoge wa Ndungu na hau gũtikũgĩa na communication ĩngĩ ĩgiĩ cira na family kana nyina kana andũ ao. Nĩtũkoretwo tũgerete mathĩna maritũ mũno na makĩria kuma date 3 rĩrĩa communication yagire nĩtũthiĩte nginya gwa thirikari na nĩgetha mwana tũhote kuona kĩhoto gitũ nĩũndũ wa mwana ũcio witũ. Ona gũtuĩka family ĩno nĩ marahotire kũreherwo mwĩrĩ mũciĩ, rĩu marenda gũkinyĩra kĩhoto kĩa mwendwa wao. Mũndũ oimĩte gũkua mũgima na ndarĩ na thĩna wa mwĩrĩ, tũrehoya ona to mũciĩ gwitũ kana hihi ona bũrũri ona makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kũgĩte makesi maingĩ, nĩingĩenda kana tũngĩatuĩka ta family andũ acio marĩ ikinya rĩa igũrũ mũno nĩgetha gũtikanagĩe na ũndũ ta ũcio rĩngĩ nĩgetha mamenyeke ũrĩa megũkwo. Ndari njũgũna agent aya rĩ makinyũkĩrio makinya kũringana na ciĩko icio ciathiĩ na mbere. Family ĩno ĩrakoretwo mageria-inĩ ma gũcokia mwĩrĩ wa George Shira na mũciĩ na maramenyithio gũkinya kwa mwĩrĩ ũyũ ũrĩ ta mũrigo, na rĩu marenda mĩtaratara ya mathiko ĩtanarĩkĩrĩra thirikari ya Kenya na ya bũrũri ũrĩa athiĩte gwetha ũboco mateithie gũkinyĩra kĩhoto. Josephine Wambui no hena ruo rũnene mũno no tondũ Ngai nĩwe ũĩ gĩtũmire niĩ kĩrĩa ingĩhoya nĩ mũciari wa George aciari yake mone kĩhoto kĩa mwana wa handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara, na rĩu nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ kũmamũkĩra wona ciehanda thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ ũkĩnyitana na Jeff Muga wa Waithĩra. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tugĩcũa cũa. Aikaria gatero o nginya gĩtero gatarakwa nginya mũtarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mweri nĩ wa mũgira njara na ithuĩ ta Nice Choice Animal Feed athondeki a irio cia mahiũ iria ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Rĩu nĩ tũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County, tũkũreheire irio citũ na iheo mama, na tũkũgeneire ta oro mũthenya wa Tuesday tucemanie Mairo 4, naguo mũthenya wa Wednesday Olkalao na Engineer, Thursday tucemanie wa Njohi, mũthenya wa Furahi Day, Nyahururu, Saturday tugacemania Olkalao, naguo mũthenya wa Sunday na Engineer na wa Njohi. Mũrĩmi wa mahiũ wagũra irio cia Nice Choice Animal Feed tugakumagana na mũtu wa Nice Extra Premium. Nĩ tucemanie Nice Choice Animal Feed, thiri yaku we mũrĩmi maũndũ-inĩ mothe siri ni Nice, kosa uchekwe. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Equity Afya. Thibitarĩ cia Equity Afya nĩ iheanaga motungata mega na ma gĩkĩro ma ũrigitani kũrĩ andũ othe. Muthikiriria niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, na nĩngũririkanagia maita maingĩ atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, na nĩngwĩraga ũtonga ũyũ ndũngĩgũrĩka na ndũngĩcenjanio na mbeca, wĩnaguo ũgacokagĩria Ngai ngatho. Ũgima mwega wa mwĩrĩ tũkĩreherwo nĩ Equity Afya, na ngũririkanie atĩ Equity Afya Medical Centers nĩ maheanaga ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, oro ũndũ ũmwe na marĩhi mabacĩrĩre, ũndũ mũndũ wothe ekũhota kũrorwo na njĩra ĩgwete. Na makĩria moguo mena medical centers makĩria ma 140 kana 140, na nĩ maheanaga motungata matiganĩte ta consultation ya marigitari kana kurorwo nĩ marigitari, motungata ma laboratory, pharmacy kana wendia wa dawa, ũhoro wĩgiĩ kurora magego, kurora maitho, ona nginyagia specialist. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, marigitari a kurora kĩndũ kĩna arĩa mohĩgĩrĩire, tarĩ angĩkorwo nĩ general physician wa kurora mĩrimũ yothe, angĩkorwo nĩ pediatrician wa kurora ciana, gynecologist nĩ ndagĩtarĩ wa kurora mĩrimũ ya atumia, urologist wa kurora mĩrimũ ya athuri, oro ũndũ ũmwe na ũhoro wĩgiĩ mathugumo na maũndũ ma blada, oro ũndũ ũmwe na dermatologist nĩ marigitari ma ngothi. Na nĩgetha ũhote gũkorwo
gukorwo gicerera Equity Afya Medical Center ro yothe etikira guthie rurenda-ini rwao ruria ni equityafya.co.ke ona kana umahurire thimo 0765 100 000. Equity Afya, your caring health partner. Muthenya umuthi twina Dr. Elizabeth Maina kuma Equity Afya ya Makongeni hari uguo mwena wa Thika ona nginyagia hari uguo mwena wa Upper Hill. No muthi tukurora murimo wa DVT etikira tuthome hamwe. Muthikiriria wa Inoro FM jitagwo Dr. Elizabeth Gitau Maina kuma Equity Afya ruhonge rwa Upper Hill na Thika haria Makongeni. Umuthi turenda kwaririria DVT kana deep vein thrombosis. Deep vein thrombosis ni murimo uria ukoraga blood clot kana thakame igakorwo irugamite haria mikiha-ini na mundu ni ahotaga kugia thina wa mahuri ni undu wa DVT. Maita maingi DVT koragwo andu aria mena thina wa guthonga, mundu ukoretwo wina bed rest kana mundu ukoretwo arigitetwo thibitari athiete kana surgery. Ningi no igie andu aria mathiete long distances, tuge andu marathi na bathi kahinda karaihu no magie murimo wa DVT. Ginya no ikore andu mararigitwo murimo wa cancer kana mundu wothe ukoretwo na obesity kana kilo nyingi mwiri-ini neo makoragwo na murimo ucio wa DVT. Ringi kwi atumia no ugie DVT ni undu wa utumiri wa dawa wa kurigiriria kugia nda ari contraceptive, kana no ugie DVT ni undu wa gukorwo wina nda. Maita maingi mundu agiaga DVT maguru-ini na no ukore kuguru gukoretwo ni kuibite kana gugakorwo kwina ruo, na maita maingi ni kuguru kwa mwena umwe, no ukorwe mwena wa right kana left ugakorwo ni uibite na ningi kwina ruo. Thina wa DVT ni tondu DVT no itume clot ino ithie mahuri-ini na riria ithiete mahuri-ini ikahinga mikiha ya mahuri na hau mundu no nginya a collapse ni undu wa kwaga oxygen mwiri-ini. DVT no erigitwo ungioka thibitari. DVT maita maingi ni ugwikwo Doppler ultrasound na hena ithimi cia thakame iria ingihota gutuonia mundu ena clot mwiri-ini na ikahota kurigitwo na dawa icio cihotaga kuruta clot ino. Ringi ungioka haria he pulmonary embolism iria irehagwo ni DVT, kaingi no ukore pulmonary embolism mundu akagia thina wa kwaga kuhihia kana ena thina wa githuri kumutura muno, kana maita maingi no ukore mundu nginya aga collapse. Nikio turera muthikiriria wa Inoro ungikorwo hena kuguru kuibite kumwe kana maita maingi ugakorwo wina thina wa kuhihia kana wina thina wa guturo muno ni githuri, ni wega guthie thibitari ukarorwo kana wina DVT. Ungihota atia kurigiriria gukorwo na DVT? Turera andu 1 ndugakore na kilo nyingi aga obesity. Andu aria marathi rugendo runene mundu ni endaga akarugama agacera hanini. Mundu wothe wohete nda kana mutumia ugite mwana ungikorwo wina symptoms cia kuguru kuiba ni wega ugathie thibitari kurigitwo. Ningi tuge ungikorwo na thina wa DVT kana pulmonary embolism no rigitwo mathibitari-ini na kaingi hena dawa mundu angiheo nigetha kugutaithia thina uyu wa clot. Ngirikiriria no tukore haria Equity Afya, ngoragwo Equity Afya Upper Hill guku Nairobi kana Equity Afya Thika haria Makongeni. Namba cia thimu ni 0765 100 000 kana no tukore haria Upper Hill na 0765 000 048. tukirikiriria no akigwa uhoro wigemaine na DVT na gikorwo hitaringi wena thina rothe nguririkanie ati gutire medical center yothe ya Equity Afya ngigira kuria guothe mena cio honge-ini Kenya na wage guteithika. Ririkana maugaga Equity Afya, your caring health partner. Nie njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri wareherwo ni Equity Afya. Equity Afya nituheanaga motungata matiganite ma urigitani ta motungata ma laboratory, kuona ndagitari, duka cia kwendia dawa, kliniki cia maitho na magego, oroduma na specialist ta physician, pediatrician, gynecologist, urologist na dermatologist. Kumenya thibitari ria hakuhi nawe ya Equity Afya, sherera website ya equityafya.co.ke kana hure 0765 100 000. Equity Afya, your caring health partner. Inoro
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ tanyĩte kũhũthĩra ciringi bilioni 10 kuma kĩgĩna kĩa igoti rĩrĩa rĩrengagwo kuma maguta-inĩ rĩa Petroleum Development Levy nĩrĩo PDL nĩguo gũteithia kũnyitanĩra na kwambatĩra kwa mathogora ma maguta bũrũri-inĩ. Ndeto no yũkĩte rĩrĩ thogora wa maguta ma betũrũ maragũire na thendi 20 gũkũ nayo dithũrũ ĩragwo na ciringi 10 harĩ oro lita, naguo thogora wa maguta ndũnacenjia. Rũhonge rwa kũramata wendia wa maguta bũrũri-inĩ EPRA rugĩte ciringi 34 nĩcirahũthĩrwo ciĩta thaĩrĩra harĩ oro lita ya dithũrũ. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩtanyĩtwo kũhũthahũthia thogora wa gũkinyanĩria ũthondeki wa indo na kwĩtana kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ndege ya Kenya Airways KQ nĩ ratanya kũhũthĩra ciringi bilioni 194 nĩguo kũgathika mĩtaratara na kũmĩcokia njĩra-inĩ ya gũthondeka faida. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩyo nĩwe Kiprono Kiton yaugĩte ica ikuhĩ nĩ megwĩkĩranĩra ngirimiti ya wonjoria na kũrehe onjoria makĩria oro hamwe na honge cia kũheana motungata ma mbeca. Kenya Airways ratanya kuongerera gĩkĩro kĩa ndege cia gũkua mĩrigo kuma gĩcunjĩ gĩa 12 nginya 40 harĩ igana mbere ya mũthia wa mwaka ũyũ. Kambuni nĩ yandĩkithirie hathara ya ciringi bilioni 17.2 mwaka mũhĩtũku, ratanya gũkinyia ndege 60 mbere ya mwaka wa 2030 na igana rĩmwe mwaka wa 2035. On the capital raise, we are very clear that the amount of money we think that the airline will require for it to really be able to capture the imagination of the future consumer is in the region of $1.5 billion. Aviation is not a cheap industry, and I think if you saw yesterday when our colleagues in Uganda have just made a commitment of close to $1 billion for new aircraft. So we are looking at about $1.5 billion in new capital. Ngorono ya wonjoria. Ikinya rĩa thirikari gũthukĩra kambuni ya gũthondeka mbegũ ya Kenya Seed ciringi bilioni 2 nĩrĩgathĩrĩirio nĩ arĩmi. Magĩtongoria mũikarĩri gĩtĩ wa ikundi kĩa arĩmi kuma rũgongo rwa Rift Valley nĩwe Kipkorir Menjo, maugĩte ndeto nĩ gũcũngĩrĩra thogora wa mbegũ kũnyiha na cimakinyagĩre ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kila siku huwa wanaomba hiyo subsidy wakati wa supplementary budget, kama wakulima wengi tayari wamenunua mbegu na hiyo ikipeanwa huwa inapeanwa at the tail end kama wakulima wengi wamenunua mbegu zao, na huwa haikuwa inasaidia mkulima sana. Lakini sasa kama imewekwa budget mapema, inamaanisha wakati wa kufungua stores ya kuuza mbegu itapatikana na hiyo subsidy straight away, na hiyo itakuwa kitu ya muhimu. Mbolea imeongezwa ile subsidy na hiyo ni mzuri, lakini sasa they should streamline distribution networks, kwa sababu hii mambo ya kudistribute subsidized fertilizer mara mingi imekuwa na cartels ambao wana frustrate wakulima, na hiyo ni jambo ambayo imeleta hasara kila siku. Na macira moto kumathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Ũkinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM. Shesheni yakwe. No one a time for no gun in a waist. Watch a smile on the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played
without nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 be deal with again. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true. I don't messenger says so. Shua. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia koraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wawa irimo na karuba mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wawa irimo na karuba mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua. Togo, fantastic rago. Kumba Doha, Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Togo wailimo, ule wikaraga kule Boston. Onangogo. Togo joki aliye. Ndirajeroge generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Togo kefanya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiredia tafarira ya Shua. Magaridi juguna na karibu maigi. Kada dhima na itatu mamenye maudu maigi. Thank you. Shua. Kwedeka, gutika, na gushajamura. Okuria wathie. Shua. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. What a smoking mix with DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Oh, what a mix. What a DJ.
mkate na divai, Bwana upokee, ukageuze mwili na damu ya Yesu. Fedha za mifukoni leo nimebeba, mazao ya mashamba pia ninaleta. Nainuka ninakwenda kwa Bwana, napeleka alichonitalia mikononi. Nimebeba talanta, narudisha nikapate Oh, what a mix! What a DJ! ninakwenda kwa Bwana, napeleka alichonitalia mikononi. Nimebeba talanta, narudisha nikapate baraka. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. The award-winning DJ Mac George. Wote njooni tuingie, wamama wote njoo kwake Muumba. Tukaribishwa wote njooni tuingie, nyumbani mwake, nyumbani mwake, nyumbani mwake, sisi tunalishwa nyumbani mwake, na burudiko nyumbani mwake, nyumbani mwake, nyumbani mwake, sisi tunalishwa nyumbani mwake, na burudiko. Wote njooni tuingie, watoto wote njoo kwake Muumba. Tukaribishwa wote njooni tuingie, nyumbani mwake, nyumbani mwake, nyumbani mwake, sisi tunalishwa nyumbani mwake, na burudiko nyumbani mwake, nyumbani mwake, nyumbani mwake, sisi tunalishwa nyumbani mwake, na burudiko. Tukamukira inya,
wa DJ Mac George Msapiri. The award-winning DJ Mac George. Ndanaigua na mato makwa we uria wikaga maundu aneka hindi yo ya tene Ngai wakwa nowe waingatire thu iria ciathĩnagia Isiraeli ndariũrana naria maragariũrana na niĩ Ngai arahũka oe kona itino rĩaku rũena arahũka oe kona itino rĩaku rũena moyo wakwa nĩũũĩte mũno nĩ ũndũ wa kĩeha namo maitho makwa makaoererekera Ngai cioneki ciakwa nacio ikarũgama mani gũcaithio ndariũrana narĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka oe kona itimo rĩaku rũena arahũka oe kona itimo rĩaku rũena. The award-winning DJ Mac George. The award-winning DJ Mac George.
kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. The award-winning DJ Mac George. Most definitely, this is the award-winning DJ, DJ MACJOJ. Anatodoko igwecio gukushesheni hakuhi nawe turaigua wega muno ni gucagura na guthikiriria kwa Inoro no ageithio ni muthuri wetagwo wa Kabogo. Ndageithika muno wa Kabogo. Akoragwo kuria gwetagwo Kamae. Ajira ngugeithie muno hwaine mwega. Ageithio ni mudenge wetagwo Mombi Eagle. Akoragwo kuria gwetagwo Makutano. Kuria gwetagwo Kirinyaga. Ageithio ni mudenge ungi wetagwo Faith Kamau. Ajira ngugeithie muno. Amugeithia. Ni ndageithika muno Faith Kamau. Oh yes, ageithio ni mundu wetagwo Admiral. King'ori. Kura gwetagwo Magums. Ajira ngugeithie muno. Ni ajira ati hena tata wao uhurukite. Pole. Mwale wa nyina na baba wao. Baria wetagwo Ng'ang'a wa Gatwe. Na matigitwo ni tata wao wetagwo Milka Nyambura. Aumete kura gwetagwo PN Mwendando. Raina miaka icio ya ni ageretie. Miaka igana rimwe. It is quite an achievement. Miaka igana. Mundu uraikarite wega na akaigwo wega ni andu ake. Do you know modern societies usitira aspire miaka igana? Actually hari githimi kihanagwo kia thi kia miaka. Kia tirire ati andu kimutugo makuana miaka igana ona. Itagwa ati githimi kiu ginya Biblia. Oh, ni thimete. Githimire ugia thi kia World Health Organization ukiuga atirire ona barejire andu makinyagia miaka igana ona. Do you know it has gone down every year? Every okwani na imera mwaka ungigathia miaka igana rimwe ti miaka iri. It's a very long time. Ni mwale wa nyina na ithe wa Admiro. That means probably na ke baba wa Admiro na miaka 50 na 60. Adona matigane ati umwe na igana no 50 na ni nyina umwe. Igo kuringana na aria mari hau gatagati-ini. Totani na sister yakwa ria mukuru ri. Tutigana miaka 60 kindu. No. Tiga wana. Ni akegwe tutigane na sister yako na miaka igana. Ni na sister yako baba wa Admiro na 83. No akeigwa.
Aiya, ekale muthuri nake witurire wega atia. Akaite toiri. It's a very long time also. Ni tutigaite na miaka 32. Na your sister. Na my first sister, first born. Na miaka 32 ni gukuriga. Ukiciarwo na miaka 32 ri. Ni ndagĩthiragia nĩ mutimia ukire kukurimithia mami. Ona itake. Miaka 60 kiria kingigiria andu matigane ri gatagate ka mundu umwe no ngiri ni fertility ya nyina ito mundu wa miaka 60 ri would they be fertile 60 at 60 not odiga manda mwiri etagwo atia ati yerirwo ni kugia mwana igithekana ndia itugego etagwo Era etulira twa wana muno. Chaka utikanira kwa. Era wadamu ati ati we kwa jani ukugia mwana ati igitheka. Etagwo ari nguru. Ndio yekado. Yekado etaga madamu yo. But at least I know ni haina madamu yo igire ndio. Everybody knows. Etagwo. Is that you are telling me or you give madam well? You ne uraika. Ne tu anakai. Uraika. Acha ne tege gaba take huruta. To maragu. Itu kata Raki. Aigaragi abata kitarariki ni ekudru attention ya aria matari ne ndumiriri Raikari ni nyona atangigamba takaguya bakaguya kugamba kahora muraika okaga ekanyinyi uguo takanya mungenyita ni mundu muthuri ni na nginombuka Ona nyoni iria cina kilo kuma 50 ri afieti 50. I think the heaviest bag. Ndio muraika mutimia. Muraika mutimia. Muraika mutimia. We, itu tiga. Lagi dikira kobo, lagi dikira ojo kutengera muno. Ni ga ari ga guo. Joga ya toba ala ikati. Yuno ala huwa ko. Alafu muthuri ri, ndwe muthuri arabatara kuwe kinyamu kiria kiohetwo Jesu akiabo. Kia kihana gikoi, kigabutha ya thayo. Ndwe mutumia ni abatara ena uthiri muingaingi. Ena ka uthiri kaingaingi. Ndia kubatara guthinikira kabura usiwe. Amenya kora kumbuka lorete vi. No ginya fatre support anyitu wega. Muraiko. Ya chora. Hano havero tio muingire. Kenyo bejo gabuye. Kenyo be maboy. Maboy matheri. Tondu no ngirwa ta ndumiririo ya oro wa kunyita ndadu idu yagirire kuheano ni ti Gabriel wari mukirekero ria mwega. Tondu atimia ndo ni mari tu twao. Timia ni mari tu na tiriri. Do you know by the way utapata ball ni mali tu mali ri tu maundu twega muthuri guthie arekie de topa ageithio ndageithika ndita Miriam mwanya makema nimesalimika sana arajira rorete miaka 60 na rio sawa Miriam haya kare kahiga kaga kena 60 aniguona kagare mwithi no kwe mukura ko emuiretu munyinyi ukimurorothio Ora kinya u profile ine yake kauthio gake ne kamwiretu munini adu amatuko maya matihio hagu ukieka skin care routines iyo na kuria wega na of course uri wega na hata Miriam ni mundu oneka ni rumarumagira tuindo wega arafu aga guthenio hakiri ni riri ni maundu mathi ino na edu especially haya mwendwa haya kwa jogi rutio mwena ni side chiki no ni mukaguo Majete manyara kata ndikota kihijite piu kata ikurika ni uririka na hiyo gwithamba muthuri nawe tiriri getobe tucoke gwa Sendwave tucoke gwa Sendwave ni tondu no turakuhe horo mwega tugakwira ati
riu kwa ihinda riri ni kugite na njira njega muno ya kwamukira ona kana gutuma mbeca kuma guku bururi-ini ugitumira mbeca icio mundu wija wa bururi, na to uguo gituma mbeca kuma nja wa bururi gioka guku bururi-ini. Na njira ino ni njira huthu na njagerithie makiria, na ningi njira itakoragwo igikurihia mbeca itagwo Sendwave. Uguo ni kuga ati hindi yothe wathigiriria kwamukira mbeca kuma nja wa bururi, riu nduri na gitumi gia gutinda ugithina ati na gutinda ugikirwo akaunti-ini yaku ya bengi na kemo wekirwo bengi ningi ngacini na ihinda rigana ona nigetha ningi ukahota guciruta ubatare guthie physically nginya thiini wa bengi yo. Macio mothe maundu marathie makihitukagwo ni matuko, na ni undu wa gitumi kiu tugakuhe ndeto njega ya kindu gitagwo Sendwave. Wiciria uhoro wa mabururi 100 maria makoretwo makihuthira wallet ya Sendwave, ona nginyagia Tanzania, nginya Uganda, nginya Rwanda, ona nginyagia mabururi mangi ma West Africa ta Nigeria, ona nginyagia mabururi maingi muno ma gitaru kia Europe. Anyway, go menya ati Sendwave ina application urona thini wa Play Store kana App Store. Sendwave ni ina application kana app urona thini wa kindu gigwitwo Play Store kana App Store. Na ningi ni wega menya ati hindi warikia kwamukira application ya Sendwave idore yandikithia promo code ria turahuthira kwa ihinda riri ni INOROWAVE. Na ningi to uguo wika ni wega tukwire ati mbeca nyingi cia kuma kuria thini wa mutambo wa Sendwave cikoragwo igithondekwo ni mutambo ucio kuhitukira kiria gitagwo conversions. Hindi mbeca iracenjia ni tondu ni tugukuhutiria na hau kavere ati thini wa wallet ya Sendwave mbeca ikoragwo cire in US dollars. Uguo ni kuga ati kwa muhiano ndagikeno turacenjania na igana ria 36 kaigana ria cigana gatigite 129. It should be 130 katagati ka 130 nginya 160 about. Kuguo ngikira ciringi igana rimwe ria 36 thini wa mutambo wa Sendwave. That amount irathie converted imwe kwa imwe gatuika 1 US dollar. Onai okay. Riu nduri na gitumi gia gutinda ugithina atiriri gucoka convert atia nake mundu wi America tuwe kwa muhiano gigutumira kuhitukira Sendwave ri a friend of mine wetagwo riri ona ni murata witu nawe wetagwo Danson Kivaya. Oh yes, agakiririe uguo igwe ni kwenda gutuikiria ikombe hindi akwe mabura ri hindi ya mabura augaga atumaga na mutambo ucio wa Sendwave. Kuguo from his end, yes, kana kuma mwena ucio wa ruraya ri mundu eguciona na currency ya America. Akauga atiriri tongwenda gutuma ciringi 500 ri nguya ciringi 500 divide by obo yakira gutuma exactly 500 awe 500 divide by tuga ni ciringi 133 US dollar. Kuguo gutuma dola 3 na mateni 70 dola 3 na mateni 7 atuma oguo ri cigioka thimu-ini ri ciguka cie 500 shillings ni tondu cie mutambo-ini cie in US dollars. Wona cioka ciingira thini wa thimu yaku beat M-Pesa, beat Airtel Money, ciguka in local currency cia iria ithue tuhuthagira guku understand anyita ni undu wa gitumi kiu ni turaririkania a Kenya ati gutire na njira njegega ya kwamukira ona kana gutuma mbeca kwa thini wa mabururi ma nanja igakira Sendwave wallet. Toguo wika tunahuthira promo code ya INOROWAVE au gakorwo ina mweke wa gwikirirwo $5 iria uracoka ga convert iria urahota ku down gwika withdraw iria urahota gwika withdraw ihinda-ini ria thiku 15 ni undu wa gitumi kiu Sendwave turakwira its efficiency and ease. Riu thinacara hwaini ihitukitie ndagika 50 guku na kwira thikiriria ti kungi guku ni ceceni akuwi nawe tukigua ngatho gugucokeria ngatho nyingi ma ni guthikiriria kwa Inoro kuma ruciaro rwa Marwa. Wa mbere ni ngeithi nyingi ta muthanga wa iria kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM ceceni yakwe mohoro-ini maitu ithari kihanda.
makiria mandu ngiri ĩmwe aria matungirio ngero hindi ya mirurungano ya gutetia thirikari nimekwambiriria kwamukira marihi ma ngarama. Rũhonge rwa borithi kwĩyeherania na tharĩko ĩrĩa ĩrĩga gũtabanio kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral. Tabarĩri-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka ũguni wa kĩgĩna kĩrĩa kĩragaĩirwo athuri a nyumba kumi thĩinĩ wa matũra. Athuri a nyumba kumi nĩ maragaĩirwo mbeca na maraheirwo I think 3 billion. 3 maunanio twacoka ngũkwĩra ũrĩa mũthuri wa gwitũ wa nyumba kumi arahũrĩire aranjĩra alongside kĩrĩa ũhoro wa mbeca igai macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Aikaria gatero o nginya gĩtero gatarakwa nginya mũtarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe, icenio rĩa thũgũri, tũkĩmũrĩka thũgũri na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Ndagũithia muthikiriria wa ceceni yaku nawe Inoro FM ngihoka no atidio wega njitagwa Mbui wa Gĩthongo mwana wa muthamaki reke tucenie thuguri na muthenya wa muthi tukoretwo tukiuga biashara ni besha and cash is king. Angĩkorwo ndwĩna besha thuguri-inĩ yaku nĩ njũĩ nĩ ũrarigwo kwa mũndũ kwega nĩkũ. Rĩu haha nĩ harĩa ũcokanagia meciria ndundu nĩgetha ũkeuria ta muonjoria rĩ na nĩguo wendia ũcokete na thutha rĩ na nĩguo thogora ũthire na mbere wa kũruta biashara rĩ ũthire na mbere rĩ na ngorwo nĩ marũni marĩa tũtũire tuoyaga nĩ maratuĩka nĩ mararituha mũno gũkorwo mũndũ akĩoya rĩ tondũ na biashara ndĩngĩonania wĩra ũrĩa ũraruta wa kuhekerwo ngombo teria ĩngĩenda kuheanwo kana teria muonjoria angĩenda rĩ mundu abataire gwĩciria atia atiriri muonjoria akĩrĩ ihinda rĩega mũno rĩa gwĩciria we gwaku thĩinĩ wa kaganda gĩaku rĩ kana kambuni yaku rĩ nĩho ũngĩruta mbeca mbere ũthiĩte gũcaria ngombo na hau nja ndwĩyũrie kana expenses ciaku no nginya ikorwo ihana ũguo ndwĩyũrie kana he handũ mbia ciaku ciĩkarima igeraga ndũgerie kũmenya kana he indo itarahũthĩkana no ciume mbia ndũgerie kwĩyũria atiriri mathirĩ maku mangĩcokanĩrĩka na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha ũhote gũkorwo wĩna mbeca itarĩ njohe handũ na itarĩ handũ ciũgũcokia na thutha kana cia gwĩkĩra gĩthĩi ngingo ningĩ rĩ mũndũ nĩ athiaga akarora harĩ ngombo iria ciothe ndĩraheo rĩ nĩ kũndĩrona ngombo ya raithi sako nĩ itũrĩte igathĩrĩirio tondũ ngombo ya ĩkoragwo ĩrĩ affordable ĩkĩringithanio na bengi cingĩ cia kawaida na mũno makĩria kũrĩ biacara iria nini angĩkorwo wĩnayo rĩ ndwambe ũtige gwĩciria kũguthũka kũu kũngĩ ona ngo nĩ werĩrwo mbeca nyingĩ wambe ũrore ũrĩa wĩikaire thĩinĩ wa sako nĩgetha magũcarĩrie tũbeca rĩu ningĩ mũndũ nĩ akiraga ageciria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndehagĩra indo nĩgetha ahote kwendia rĩ kaita ngĩmwĩra rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maikaire wendehera indo ngacoka gũkũrĩha thutha wa mahinda maigana ũna na ũgakĩiga kĩrĩko tondũ nake nĩ ekwenda gũkorwo arĩ biacara-inĩ tondũ biacara no ĩhote kũnegotiĩtira nĩ ona no ngo nĩ iheagwo ihinda no nĩ ona nĩ rĩrakũhatika nĩ rĩrakũhũrithania na arĩa mũrutithanagia wĩra nao ndũkĩũrie ihinda rĩo ngongererwo hatigatuĩke he mũndũ atigwo atarĩ biacara-inĩ wĩ ũtongoretie atĩrĩrĩ yangĩkorwo nĩ gwĩciria atĩ kũrĩ andũ mangĩkorwo mekuo mangĩhota kũigĩrĩra mbeca mũtwarane nao wĩ muonjoria nao magoka marĩ partners ihinda nĩ ikinyu na nĩ rĩkinyanĩire rĩa gũkorwo ũgĩka maũndũ ta macio ona ngoro ownership nĩ gũkorwo ĩkĩgĩa rĩu na tũmageca kuongerera andũ angĩ biacara nĩ kũhota gũkorwo ĩkĩona mbia ĩtekũhota gũkorwo ĩgĩkũmba teciria ũhoro wa digital lending platforms na solution iria mangĩhota gũkorwo makĩheana mũno makĩria kwĩ muonjoria ũrĩa wathĩ mũno tondũ haha no ũhote gũkorwo ũkĩona tũbeca nawe tũbangĩre wega tũtigatuĩke twagerera mahoro matarĩ hĩndĩ mangĩcokia na warĩa me biacara-inĩ rĩu haha nĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũkĩanjĩrĩria rĩu wĩcirie ũhoro wa kũrĩa kũraheanwo grants wĩcirie kũrĩa kwĩna competitions iria iraheanwo nĩ organization itiganĩte cia ũthii wa na mbere cia NGO foundations private sector arĩa othe mangĩhota gũkorwo makĩmũhe mbeca gerera igacĩra kau na mũno makĩria arĩa marambĩrĩria me mbeũ njĩthĩ atumia arĩa me ũrĩmi-inĩ arĩa me kĩndũ gĩgwĩtwo tekinoronjĩ-inĩ kũu guothe gũtirĩ kũndũ mbeca itaragerera ciumanĩte na grants na competition rĩu ningĩ mũndũ nĩ akiraga akeyũria atĩrĩrĩ gũkũ tondũ no tũhote gũkorwo tũkĩũnganĩria onjoria nini mbeca rĩ nĩ gacĩra karĩkũ kahũthũ tũngĩhota gũkorwo tũkĩgerera na nĩ rũgano rũrĩkũ rũu tũngĩkorwo tũheanĩte nĩgetha community onayo yone harĩa tũrerekera na biacara yaku mũhũri wa biacara ndũyũrie kana wĩ ngurubu-inĩ cia investment kũndũ mũngĩhota gũcokanagĩrĩria mbia hamwe mũgakorwo mũkĩhokera andũ nĩgetha mũgakorwo mwanengerano na ĩno ũramenya rũciũ nĩ ũkanengerwo nĩgetha maũndũ mahotekeke na mũno makĩria project nene na mũngĩkorwo mwĩ thĩinĩ wa gĩkundi na ahũri a biacara mũngĩtwarana rĩ thabarĩ gĩtho ya hũtha no nĩ wega ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ ti ũrĩa tene tũrakoragwo twĩhokete atĩ no bengi muonjoria wa ũmũthĩ rĩu nĩ ũkwararamia meciria nĩ ũgwĩciria nĩ atĩ ũngĩhota gũkorwo ũgĩ control cost yaku ona partnership ciaku ciĩcirie na njĩra
njira ndikiru na riu ningi njira ingi cia gukorwo gicaria mbeca no nginya ikorwo ireho tondu mahinda manatuika ni ta maya turi ndungiikara ugikaga maundu uria tuire wikaga yana hwaini mwega njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku ndumiriri ino ni yaku we murimi kuma ruciaro rwa Marwa wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria kinya ruciaro rwa Facebook GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. He was sitting on a bar stool, a picture from a cheap song. She had been standing by the jukebox, dropping quarters all night long. He said, tell me, are you lonely? Is there some place we can go? She said, cowboy, you know I'm lonely, but there's something you should know. If you wanna find gold, go looking in the mountains. If you wanna find silver, go digging in the stones. If you wanna find heaven, go reading in the Bible. If you wanna find love, go looking at home. She touched the gold ring on his finger and held it to the jukebox light. She said, stranger, think what you're losing if you leave here with me tonight. If you wanna find love, go looking in the mountain. Come on. No agaithio. No. Jeshi yothe ya Marafiki FC kutoka Nyeri. Oh, how is Marafiki? Marafiki is good. You guys are being relegated? No. Oh. We still remain in Division 1. Fantastic. Already we are there. Na muthenya wa Sunday ni ndagwita. Na data mashabiki mothe magabira. Sunday tugakukuria kabiro-ini. Twina mufira wa kuhinga na wa kuweroka mujuka. Kuri njuka iroka iratwikire Division 1 cioke tucionie kuu timu thako koragwo ho cietagwo Karati na Homeboys tugachiringa tumenoa makali ndio twenda ukahura kadabe muthenya wa Sunday kama Rafiki na twina veterans matimu mama veterans matimu manene ura kabiro-ini na tugakiria nginya mburi muthuri kware twitite nginya ma investor mundu wothe uroka wenda ugakuonania biashara ciake tukumerora magoka nigetha tunyitire imwana kau gakaringano Karati na Homeboys start getting ready bwana riu ri ndageirie andu a Marafiki tutigagithie tugathie muthenya wa Jumapili ucio ni muthenya wa giathi no ni atiriri Nyeri ni tugathie ni handu hega na tukinyita baru anake ta acio ri ni tari angi Murang'a cio good na kabati yes uguo there is no harm. Very good. It is actually very good. Ona nginya mathirikari ma kaunti no turamera atiriri please invest in this club. Member just allow them to play. Exactly. Riu ri tukihinga ndero ngugeithie ni riri mudenge witagwo Karo mena kaidi tugetao Jerry Boy majira ngugeithie muno nami nimesalimika kaidi tukagetao Quinter wasalimu mesalimika sana fantastic tumagare riu ni tumagare tucokie ngatho muno kuri we muthikiriria asante sana ngai akurathime atukinyaniria
tugacemanio haha muthenya wa rucio njitagwo Karwimbo Mukurino wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Now of course tumana DJ MACJOJ, the award winning. Yeah. Bana we. Ni mwagithio ni DJ Rav. DJ Rav Kenya. DJ Rav Kenya. We greet him. Yes, muthenya wa Saturday tugacemania handu hetagwo Iconic 3D Kiserian. Apona pajua. Iconic 3D Kiserian nigoka muthenya uyu wa Saturday. Ibana. Koguo tugacemania kuu tugikungwira maundu maya ma the award winning na mukururire hau the award winning DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe? Wewe. Aya. Mia kwa mia. Anije tagwira idi mugie na mahinda mega. Bye bye. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaine. Makiria ma andu ngiri imwe haria matongirio ngero hindi ya mirurungano ya gutetia thirikari ni mekwambiriria kwamukira marihi ma ngarama. Rũhonge rwa borithi nĩ rweheranĩtie na tharĩko ĩrĩa ĩrĩga gũtabanio kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral na tabarĩra-inĩ ĩyo taũkutwo kũmũrĩka ũguni wa kĩgĩna kĩrĩa kĩragaĩirwo athuri a nyũmba 10 matũũra-inĩ. You wait and see what is going to happen. Our passport will be downgraded, our travel documents are going to be questioned. No tondu Ngai niwe wi gitumire nio kiria ingihoya aciari yake mone kihoto kia mwana wa 1.7 billion ndio zinafanya Ruto asaliti wa Kenya. 1.7 billion zinaweza ponya wa Kenya wangapi Ebola? We must maintain absolute vigilance regarding Ebola virus disease and its strains. Ithuĩ tutire mathaa ni ũrĩguo kĩringarigĩrwo nginya mũrango thaa kenda cia ũtukũ. Wĩrutĩri witũ nginya gũthiĩ ngurumo cia rũĩ tondu rĩu maumĩte icagi-inĩ magathiĩ ngurumo cia rũĩ. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Kamĩtĩ ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yanĩrĩire andũ 1,100 rĩa ũmwe arĩa mekwambĩrĩria kwamũkĩra marĩhi ma ngarama kũrũmĩrĩra ngero iria matongirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Na akĩamũkĩra riboti ya kamĩtĩ ĩyo, President William Ruto nĩendekithĩtie gĩcunjĩ kĩa 37 gĩa gatiba ya bũrũri kĩberegenywo hamwe na gũcenjio kwa mawatho ma mathomo ma maabitha a borithi nĩguo maabitha a borithi makahota kũng'ethanĩra na arũrũngani na njĩra ya ũmũndũ. Mwandĩki Joseph Wachira nĩ ũratũhinyĩria icio. Akianĩrĩra kũrekererio gwa kĩgĩna gĩkĩ gĩa ciringi birioni 2, President William Ruto arauga mbeca ici iria nĩ gatagatĩ ga ciringi 300 nginyagia mirioni 4.8 o harĩ bamĩrĩ. Ona gũtuĩka itingĩcokia muoyo nĩ cia kuonania thirikari nĩ ĩretĩkĩra nĩ gwakĩrũkirwo ihoto cia ũmũndũ na nĩ ĩracakaya na arĩa mahutirio. Kenya shillings 2 billion we have committed cannot replace a son or a daughter. What it does represent is the state's acknowledgement that harm occurred, that victims matter, and that a nation heals. Ukiri ugo ndumiriri-inĩ yake ya maratathi 10 marĩa makonokoragĩria maũndũ ma kinya 56, President arauga he bata gwĩkĩrwo hinya gwa gĩcibao kĩa 37 gĩa gatiba na kwambĩkwo mathomo merũ kũrĩ borithi ma ũrĩa marĩng'ethanagĩra na arũrũngani. A comprehensive legal framework that fully operationalizes and protects the rights guaranteed under Article 37 and have a training manual that reshape our police service. Nĩ ugio nyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wake Kithure Kindiki akĩhoya kũgĩa na ũhanĩri wa kwanjia ngahĩha cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023-2024 o hamwe na arũrũngania mothe wa Sabasaba mwaka mũthiru. But there is also another facet of justice which is restorative, where you restore relationships between the offender and the victim of offenses, advance the agenda of our country. Ona gũkĩrĩ ũguo no kũrĩ na arĩa marathingata arĩa makorirwo magĩtabania ciĩko ici ona gũkinyũkĩrio makinya kuona rũhonge rwa gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ rwandĩkithĩtie ikuũ cia kinya 245 angĩ 135 magĩtigwo na nguraro
magana mana ma 73 magĩikio ngono, ciĩko cia kinyo 75 cia ũhahami, ningĩ ciĩko ingĩ 138 cia ũthũkangia wa indo. Fidia haiwezi rudisha mtoto ya mtu ambaye aliaga. Tunaona ni vizuri serikali ichukue jukumu ya kuadhibu ambao walifanya matendo hayo. Hili jambo lisiwe la kurudiwa siku nyingine. Riboti-inĩ yayo kamĩtĩ ya kĩhoto gũkũ bũrũri-inĩ ĩgatarĩria nĩ yamũkĩire makaya ma kinyo 1,815. Rĩrĩ nayo kamĩtĩ ya kũmũrĩka ũruti wĩra wa borithi ya IPOA ĩkĩandĩkithia mateta ta macio 1,022. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Rũhonge rwa borithi nĩ rũtĩtĩrithĩtie atĩ no rũrathiĩ na mbere na ũthuthuria wĩgiĩ tharĩko ĩrĩa ĩratabanirio kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mwaria wa rũhonge rũu rwa borithi Mũciri Nyaga ningĩ nĩ agithĩtie kĩene ũhoro wa kwĩrĩkana atĩ maabitha a borithi nĩ maranyitĩra itemi tharĩko-inĩ ĩyo, kũrĩa mbatũni cia nyanake cironekanire mbica-inĩ cia CCTV cikĩhahithia andũ arĩa mararĩ gĩikaro-inĩ gĩa gũcirĩra bajeti ya bũrũri kanitha-inĩ ũcio wa All Saints. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩ warĩ na riboti ĩyo. Thirikari nĩ tumũrĩte kanua na kuma okiri-inĩ igũrũ rĩgiĩ kũrirũka gwa ikundi cia nyanake ũteti-inĩ. Ndeto ĩno ĩkĩrurumũka thutha wa mbũkĩrĩra kwĩhĩrĩria thutha wa ikundi cia nyanake gũtharĩkĩra kanitha wa All Saints Cathedral mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Ũyũ arĩ Mũciri Nyaga, mwaria wa mbũtũ ya borithi gũkũ bũrũri-inĩ. Nakumbuka maneno ya Goodison kidogo ilikuwa imetulia until now, wakati umeona hili jambo ambalo limetendeka pale All Saints Cathedral. Kiumia kĩhĩtũku ahũranĩria ihoto ngũrani cia kĩwatho nĩo matharĩkĩirwo nĩ ikundi cia nyanake kanitha-inĩ ũcio magĩcirĩra ciĩgiĩ bajeti ĩrĩa yathomirwo nĩ minista wa kĩgĩna bũrũri-inĩ John Mbadi. Thirikari ĩgĩtũngio mbũkĩrĩra na gwĩkwo nĩyo yathugundĩte ikundi icio. Ũyũ arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanitha ũcio nĩwe Evans Omolo. They trespassed. I'm afraid that nothing will come from this. You saw the statement by DCI. Nothing has come from each of the places where goons attacked. There will be a lot of PR, a lot of statements from the minister, a lot of things, but nothing happens. And I can promise you that nothing will come from this. Mwaria wa mbũtũ ya borithi Mũciri Nyaga agĩkana na njĩra nene ciĩgiĩ maabitha a borithi kũhũthĩka na gũkuruhania ikundi cia nyanake thĩinĩ wa birigiceni cia kũng'ethanĩra na arĩa marakararania na thirikari. Tukisema kwamba tunapatia nguvu security, hilo si jambo ambalo linaweza kuhusishwa na kikosi kizima cha polisi. Ile jambo ambalo limetendeka hapa All Saints Cathedral ni jambo ambalo linaangaziwa kwa makini sana. Mĩtugo ĩno rĩu ĩgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ. Ũyũ arĩ Hussein Khalid. Swala la wahuni kutumika vibaya katika nchi yetu limeanza kuwa donda sugu. Uoga wetu ni kwamba hawa wahuni watatumika vibaya, hasa wakati huu ambapo tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Ndereti ĩno nĩ thiĩte na mbere na gũtherema kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgitĩri mbunge-inĩ ya bũrũri nĩwe Nelson Koech. Ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo Onesmus Gogoyo magĩte na ngũrani cia mĩario igũrũ rĩa tharĩkĩra ĩyo kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral. My point is this, that the church, Anglican Church, should keep off politics and purely focus on their purpose. Are you for real? I have a problem with the police who were in that church that day, because these people came in, the police saw them, they removed them out. They went around, they attacked people outside the church, then went and then came back later, meaning the police had a signal that they could have been set in danger. A proper police officer should have given an alert. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Na tũgĩthiĩ na mbere, ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa bũrũri Dagĩtarĩ Fred Matiang'i augĩte mũtugo wa kwĩrĩkana atĩ honge cia thirikari nĩ iraheana ibandĩ na maratathi mangĩ ma ũthami na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ thĩna ũngĩcũngĩrĩra maratathi macio ma bata magĩrwo kĩene maitho-inĩ ma kĩmabũrũri. Na ũhoro ũcio wa kwĩrĩkana atĩ ibandĩ cia bũrũri ciraheanwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ ũtumũrĩte ndereti hiũ gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Aina wa Kamũkwa aratarĩria. Because of mistakes that had been made before, such as these ones are making, of issuing our passport through corruption, fraud, and systems that are totally disrespectful of our nationhood. As a result of that, our citizens
began having problems getting clearances and getting visas to South Africa. In fact, in some countries, some of those issues have not been properly finalized and discussed as expected. You wait and see what is going to happen. Our passport will be downgraded, our travel documents are going to be questioned, and the credibility of the things we do, including our identification documents. Akiaria ofisi-inĩ nene cia kĩama kĩa Jubilee gũkũ Nairobi, Fred Matiang'i augĩte ũheani wa ibandĩ hamwe na marũa ma gũthiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na njĩra ya ungumania nĩ kũragithia bũrũri gĩtĩo ro hamwe na kwaga kwĩhokwo kwa maratathi ma gũthiĩ mabũrũri ma nanja kuma gũkũ bũrũri-inĩ. We are asking fellow Kenyans that if you needed another reason why this government should be voted out, you have it. Because can we continue this way? Because how low can we sink as a country? That conspiracy that you saw, that cartel of evil that is selling our documents, that is interfering with our identification documents, all of it driven by the desire to create fictitious numbers and fictitious identities to facilitate voting of even non-Kenyans during the 2027 general elections. It is irresponsible, to say the very least. Matiang'i orotete thirikari akiuga nĩyo hingũrĩte mĩrango ya ungumania ona thengia gũkũrekerera a Kenya kwagĩrithio kwa mĩtaratara ya bũrũri-inĩ, akiuga njĩra ta icio cia kũhũthĩrwo kũthoga gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ihinda-inĩ ũrĩu gavana wa tene wa Nyandarua Francis Kimemia nĩakomitĩtie ũhũthĩri wa imwana kĩũteti kwagagia makanitha ona ahũranĩri ihoto cia ũmũndũ, akiuga nĩ ũndũ ũraiga demokrasia ya bũrũri hatĩka-inĩ. Kuna gũthondeka special forces no special unit ya borithi na kana kahũthĩra KPR wananchi makanyita na thigari menda OCS kana munene wa borithi no ndũngerekereria jangiri cithie cikaute wĩra thigari tondũ ũguo tiguo thirikari yathondekirwo nĩ mũingĩ hasa thirikari ithurĩtwo nĩ mũingĩ kĩdemokrasia no makaweke democratic policing. Harĩ na mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmenereirie ikinya rĩa thirikari ya Israel rĩa kũgathĩkĩra Kenya mũkana wa gũcera bũrũri-inĩ ũcio marĩ hamwe na raia a mabũrũri mangĩ mana ma gĩtarũ kĩa Afrika nĩ ũndũ wa ũgwati wa mũrimũ wa Ebola. Na tondũ mũndĩkitwo wa Cuka wa Kĩaria aratarĩria Israel ĩrutĩte mũkana ũcio oro rĩrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ yugĩte Kenya ndĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa Ebola. Kũrũmĩrĩra marũa marĩa marutirwo Jumatano ya kiumia kĩhĩtũku na magĩkĩrwo thaĩri nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩhaka bũrũri-inĩ wa Israel Aminon Shmuel, gũtirĩ raia wa kuma bũrũri-inĩ wa Kenya, DRC, Rwanda, Sudan ya mũhuro na Uganda ũgwĩtĩkĩrio kũingĩra bũrũri-inĩ wa Israel kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa Ebola. Shmuel oho augĩte gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio kũingĩra ndege angĩkorwo nĩ acerete mabũrũri macio matano kwa ihinda rĩa thikũ 21 onokorwo we ti raia wa mabũrũri macio tiga o mũtongoria wa bũrũri wa Israel ũrĩa wĩ mabũrũri macio. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mabũrũri ma ũgeni Korir Sing'oei nĩareganĩte na matua maya akiuga bũrũri wa Kenya nĩ warĩire mĩtaratara mĩrũmu ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa Ebola kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Sing'oei augĩte bũrũri wa Kenya wĩkĩte ithimi makĩria ma 80,000 na gũkinyĩria rĩu gũtirĩ ona ũmwe wandĩkithĩtio arĩ na Ebola. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Mary Muthoni akiuga Kenya ĩrĩ na iceceni cia ithimi cia mũrimũ ũyũ mĩhaka-inĩ. As a department, as a ministry, as a people of Kenya, we must maintain absolute vigilance regarding Ebola virus disease and its strains because Kenya remains at high risk on high alert for the Budibugyo virus disease due to the extensive population mobility with the DRC and Uganda, which have reported 635 cases and 19 cases respectively. Dagitari Stephen Muleshe, mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ na ũtheru wa marĩa matũrigicĩirie ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ atarĩirie ciĩgemaine na ithimi 91 iria itabanĩtio. As at 13th, we have 91 samples from 88 alerts that have been tested and all have actually tested negative. And the samples were received from Nairobi, being the highest with 61, Uasin Gishu 8, Garissa 4, Busia 3, Kiambu 2, Kisumu 2, Nyeri 2, Kilifi 2, Bungoma 2, Nakuru, Nyamira, West Pokot, Wajir, Laikipia have each of those counties have had one sample tested. Ihinda-inĩ rĩu Peterson Wachira mũrigitani nĩ anyitĩte mbaru mũrũgamo wa thirikari. I really think that it's a rash decision because in Kenya we don't have any case. Probably it would have come if we had any case. But for now we don't have any case. And then the
those countries cannot impute something that is not already with us. And therefore it is unfortunate, it is uncalled for, and it's something that should not happen. Gerifo tera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Mũbango wa thirikari wa kwambĩka waki wa gĩceceni gĩa gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola haranĩragia bũrũri wa Amerika kambĩ-inĩ ya mbirarũ cia rĩera-inĩ kaunti-inĩ ya Laikipia na ũthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte. Na kaunti-inĩ ya Mombasa aikari nĩ mareganĩte na ikinya rĩu kaimana makiuga nĩ rĩa kũiga ũgima wa mwĩrĩ wa Kenya hatĩka-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ marendekithĩtie thirikari ĩkĩrĩre kũgacĩrithia ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩmamũkĩte oro rĩrĩ thirikari yanĩrĩire atĩ nĩ ĩgũtĩa itua rĩa igoti rĩrĩa rĩrĩga kũhotomia kwa ihinda waki wa gĩceceni kĩu ta ũrĩa mwandĩki Francis Madi aratarĩria. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa aikaria ya maroiga gĩceceni gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria bũrũri wa Kenya harĩ kwambatĩria ikĩro ciaguo harĩ kũng'ethanĩra na mĩtuthũko ya mĩrimũ ũgwati na kũhe bũrũri wa Kenya ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra hatarĩ kũhoya ũteithio wa nanja hĩndĩ ĩrĩa mĩrimũ ta ĩno yoimĩra. Wewe sasa unasema quarantine haifai hapo. Wewe unajua mambo ya utala. Unajua mambo ya magonjwa. Wataalamu ndio wameangalia climate. Wameangalia katika hizi nchi za Afrika. Ni wapi climate inaweza survive vizuri. Watu wakapona huu ugonjwa na wakapata ni Kenya. Tena pale Laikipia. Hata kama kuna watu wengi. Sasa wewe unakuja unasema haifai. Sasa wewe unakataa, wewe unajua mambo ya afya. Maroiga kũigithia harĩ tabarĩra cia gũthaitĩra ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa bata. No na kũrĩ ũguo kũrĩ angĩ maroiga mena kĩeha kuona gĩceceni gĩkĩ kĩaya gũkorwo kĩrĩ ũgwati mũnene harĩ aikari a Kenya mũno makĩria aikari a kaunti ya Laikipia makiuga arwaru gĩceceni-inĩ gĩkĩ mabatiĩ gũthaitĩrwo na ũmenyereri mũnene. 1.7 billion ndio zinafanya Ruto wasaliti wa Kenya. 1.7 billion zinaweza ponya Wakenya wangapi Ebola? Iingie tu ilipuke. Inaweza ponya Wakenya wangapi Ebola? Haiwezi ponya. Kwa hivyo huu rais hana haja na sisi. Rais ana haja na pesa. Ruto ni kumaliza anamaliza nchi. Ona kũrĩ ũguo makiuga mũingĩ nĩ ũbatiĩ gũkuruhanio waki-inĩ wa gĩceceni gĩkĩ makiuga kĩu nĩ kĩhoto gĩa gĩgatiba kĩa a Kenya mbere ya gũtua matua o mothe ta magwaka gĩceceni gĩkĩ. Ukisikiza Aden Duale vile anaongea ni mtu ambaye yeye ako tayari kula kushiba, ako tayari kula kumaliza, ako tayari kula kuharibu, kwa sababu anakuambia tutajenga hivyo hivyo. Hajui kuna katiba, hajui kuna sheria, hajui kuna mahakama, hajui wananchi mpaka wahusishwe. Kama wananchi milioni 60 hawataki, wewe Duale una muhimu gani kwetu? Hamwe na ũguo angĩ makiuga bũrũri-inĩ nginya wĩtĩkĩre rĩtana rĩa bũrũri wa Amerika kuona mabũrũri ma Meri nĩ makoretwo na ũnyitanĩri mũnene maũndũ-inĩ matiganĩte. Amerika ikizungumzia quarantine jengwe Kenya, wao wanajua wanachokifanya kwa sababu hili ni jimbo la Amerika. Mnalalamikia nini wakati fandi zote za hospitali za madawa zinatoka wapi? Jiulizeni maswali alafu sasa mje mkae hapa mnasema Amerika iko sawa. Amerika iko sawa kwa sababu tunategemea Amerika. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa tũkũrongoreria na njĩra ndĩku tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari rĩa gũthukĩra athuri a matũũra ciringi birioni 3.9 iria marĩrĩhagwo oro mũico wa mweri arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmacokeria ngatho na itemi rĩao wathani-inĩ wa matũũra. Murkomen augĩte maya nĩ mamwe ma maciaro ma mĩcemanio ĩrĩa atabanirie guothe bũrũri-inĩ ya Jukwaa la Usalama, akĩongerera atĩ athuri acio nĩ manyitagĩrĩra ũgitĩri wa bũrũri na njĩra nene matũũra-inĩ. Mwandĩki witũ Gĩthuo wa Irimũ nĩ warĩ na ũhoro ũcio makĩria. Athuri a nyumba 10 makoretwo manyitĩrĩire matũũra-inĩ na njĩra nene nĩ amu nĩo makinyagĩrwo nĩ ũhoro na ũgacerũ matũũra-inĩ marĩa mbere magĩkinya kũũkinyĩria macibũ na atongoria angĩ. Ũndũ wĩkĩkire mwana aregire cukuru andũ marũire, yani mahĩtia mothe ng'ombe ĩirwo ithuĩ tũtirĩ mathaa. Nĩ ũrĩiguo kĩringaringĩrwo nginya mũrango thaa 9 cia ũtukũ. Wĩrutĩri witũ kinya gũthiĩ ngurumo cia rũĩ tondũ rĩu maumĩte icagi-inĩ magathiĩ ngurumo cia rũĩ, rĩu nĩkuo mararutĩra wĩra ũcio mũũru wa kũruga gacang'a. Makoretwo magĩthaitha thirikari kũmaheaga kĩndũ gĩa kũmacokeria ngatho nĩ amu matũire marutaga wĩra na kwĩrutĩra na amwe macokaga mĩhuko-inĩ yao magĩtungatĩra thirikari. Tumia nĩ marũire na athuri yao, menya ithuĩ no ithuĩ tũkorwo tũrĩ igoti, kila ũtukũ nĩ ũhũrĩirwo thimũ, kũirwo kila kitu, ũndũ wothe ũrĩa ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere itũũra wambagĩrĩria he village ĩyo, na ithuĩ tũtiheagwo nginya mbeca cia thimũ. Rĩu nĩ wĩra waku wĩte borithi, ũhũrĩre chifu, ũhũrĩre ũrĩa ũngĩ, ũhũrĩre ndithi, ũhũrĩre ACC na mbeca ũratũmĩra o ciaku. Itua rĩa kũmaheaga mbeca nini mũthia-inĩ wa mweri nĩ rĩamũkĩrĩtwo na ndũhio
Hata nilimshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Kenya kwa kutengea kitu kidogo, manake tumekuwa tukifanya bure, bila kitu, bila malipo, bila chochote kile, lakini alipotukumbuka akatuwekea kitu kidogo ili itutie motisha ya hii kazi yetu. Tulifurahia sana. Na itua rĩrĩ rĩeranĩirwo rĩa mbere ni President William Ruto arĩ mũcemanio-inĩ na atongoria thirikari thingira-inĩ wa iregi. Kuna watu chini wenu wanawasaidia, wanaitwa village administration elder. Wale ndio watu wa nyumba 10 na wale wengine, na kwa sababu tunaamini bottom up, hata hawa ndio wako bottom zaidi. Nimekubali ya kwamba hawa village elders tuwapatie stipend. Minister Murkomen eranĩire atĩ kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa 7 athuri a nyumba 10,110 guothe bũrũri-inĩ nĩ marĩrĩhagwo o mweri, arĩ rĩa mbere kuma mendekithia ma kũrĩha athuri aya makinyire mbunge-inĩ ya bũrũri mwaka-inĩ wa 2016. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Na andũ a bamĩrĩ ĩmwe kuma Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahinyĩrĩirie kĩhoto kĩa mwendwa wao ũrĩa wakuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Dubai na njĩra ĩrĩ kĩriga gĩthingatwo. Maugĩte mamenyithirio ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwana wao ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta George Shira thikũ nini tu thutha wake gũkinya bũrũri-inĩ ũcio kũrĩa athiĩte gwetha mĩaramano ya mũtũrĩre. Na maracokire kũreherwo mwĩrĩ wa mwendwa wao thutha wa gũthĩnĩka kwa ihinda mĩhang'o-inĩ ya kũhũndũra mwĩrĩ wake gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariuki aratarĩria. Family ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Ndumberi Kiambu marakinyĩra kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa wohete thabarĩ gũthiĩ gwetha wĩra bũrũri wa Dubai, no akinya makĩmenyithio igũrũ rĩa gĩkuũ gĩake thikũ ya gatatũ ona atarutĩte wĩra. Tomakwa ndĩtagwo Ngũgĩ wa Wandũng'ũ, na hau gũtirĩ kũgĩa na communication ĩngĩ ĩgiĩ Shira na family kana nyina kana andũ ao. Nĩ tũkoretwo mathĩna maritũ mũno na makĩria kuma day 3 rĩrĩa communication yagire. Nĩ tũthiĩte nginya gwa thirikari nigetha mwana tuhote kuona kĩhoto gitũ ũndũ wa mwana ũcio witũ. Ona gũtuĩka family ĩno nĩ marahotire kũreherwo mwĩrĩ mũciĩ, rĩu marenda gũkinyĩra kĩhoto kĩa mwendwa wao. Mũndũ oimĩte gũkua mũgima ndarĩ na thĩna wa mwĩrĩ, tũrehoya hata mũciĩ witũ kana hihi ona bũrũri ona makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kũgĩte makĩrĩci maingĩ, rĩngĩenda kana tũgĩa tũta family andũ acio marĩ ikinya rĩa igũrũ mũno nigetha gũtikanagĩe na ũndũ ta ũcio rĩngĩ nigetha mamenyeke ũrĩa megũkwo. Ndĩnjũna agent aya rĩ makinyũkĩrio makinya kũringana na ciĩko icio ciathiĩ na mbere. Family ĩno ĩrakoretwo mageria-inĩ ma gũcokia mwĩrĩ wa George Shira na mũciĩ, na maramenyithio gũkinya kwa mwĩrĩ ũyũ ũrĩ ta mũrigo, na rĩu marenda mĩtaratara ya mathiko ĩtanarĩkĩrĩra thirikari ya Kenya na ya bũrũri ũrĩa athiĩte gwetha ũboco mateithie gũkinyĩra kĩhoto. Josephine Wambui no hena ruo rũnene mũno, no tondũ Ngai nĩwe ũĩ gĩtũmi niĩ kĩrĩa ingĩhoya nĩ mũciari wa George aciari yake mone kĩhoto kĩa mwana wa handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Murang'a County metumi ndigi magũrũ nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga ũhoro to kũhanda mĩtĩ, tũrauga nĩ gũkũria mĩtĩ, tondũ mĩtĩ ĩno nĩ ĩrabatara gũikara ĩkĩroragwo kana nĩ ĩrĩtwo nĩ ng'ombe kana nĩ ĩrakũra kana maĩ nĩ kũheo. O kũndũ o andũ matigĩrĩre nĩ mahanda mĩtĩ, nĩ tondũ mĩtĩ nĩyo ĩngĩtũteithia, nĩ tondũ mĩtĩ nĩ ĩtũmaga nginya tũhote kũgucia maĩ. Nĩ rĩtana rĩanyita itemi ngũrani kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a kwanjia o mũingĩ nginyagia atongoria a ikundi cia kũriĩra marĩa matũrigicĩirie, oho arĩa me hakuhĩ na njũĩ na ndemu makĩũrio gũtigĩrĩra gũtinateangwo gĩko kũu. Gĩko, takataka ici tũhũthagĩra cia plastic, tũngĩaga kũnyitithania maũndũ macio mothe ona tũkĩhandaga mĩtĩ marĩa matũrigicĩirie matinathera. Inooro FM Ndeto Kĩmũrutio kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Rĩu nĩ tũhungure Kajiado County tũigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie.
Muingi wa Ololua gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo ni matetetio ni guthukanga gwa barabara mwena uyu makienda thirikari kumaririkana na kumateithiriria hari uthondeki wa barabara cia guku. Ni njitagwo Maina ndi muikara wa Harorua muthe mweci ni agiuka ni agituthondekera bara no ni mariganagirwo muno ni bara itu no kiria ni nguga at least matikariganirwo ni bara eno ringi. Ndio tukakubaliana na Mheshimiwa Eli tuangalie Ololua ambapo kumekuwa na shida sana hasa ya barabara, kwa sababu tukakuja kufanya miradi kidogo kidogo, na kwa sababu watu wanalia na wanazidi kulia, kumekuwa na msimu ya mvua na tujui itaenda kwa muda gani, tukasema tusaidiane, tuchange kidogo kidogo. Ndeto Kimurutio kuma kaunti ya Kajiado Getwo Wacuka wa Kiarie. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Onjoria thiini wa thoko itiganite no mathiite na mbere na gucakaya kurumirira kubeisha kwa ngarama ya muturire guku makiuga mokaga thoko no magakora mbei icenjagia na mathaa. Mbeca mubuko baitu arutire akuire ciothe akithi nacio Nairobi turagira kone ikibituka uguo turari gutukuri bandu e muriithi tutakire mbeca mubuko twarutire twari gwetwa turekera no mbeca kuruta twaruta ona twarithia viki na twarithia ngari kirero no tagike guku makiuga maguta mangi gweithio nirio mangikorwo magiteithika akorwo ni ta uhoro wa mitu kana maguta taruta ithu andu a boda boda tuyatika-ini muno riu ithu no tutimenya tugukira atia tutimenya turorete naku akorwo muthe ni kwa icio giki rucio ni kwa icio giki riu ona tutimenya mwerekera na maguta nimo mau ona atumia kamekura mpaka cigana tundu riu abagacungu atubinyiriria agatwikira njia namba 5 riu turakuruma ta nguruma thendu Girivo Tarandeta Kimurutio kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Nĩ tuhungure kaunti ya Nyandarua. Aikari aya a itora rĩrĩ rĩa kwa Mukurino Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ makenereire na gũkũngũĩra gũtangĩkĩrwo kwa gwakĩrwo barabara ĩrĩa mahũthagĩra thutha wa ceceni hakuhĩ na ya Inooro FM kũmũrĩka makaya mao kũrĩa rĩu morĩtie thirikari ya kaunti kũmenjera mĩtaro nĩgetha maĩ matikarahage barabara-inĩ ĩno, na gĩkĩ nĩkĩo gĩkeno kĩao. Marifanya mzuri kwa kutengeneza barabara, lakini makuje masoteke mutaro gũkũ makĩhinyĩrĩria thirikari ya kaunti kũhĩtũkĩra mũjumbe wa wodi ĩno Thĩnji wa Kĩriga kwenja mĩtaro mĩena-inĩ ya barabara nĩgetha kwaga gũcũngĩrĩra gũthũka gwa barabara ĩno na ĩkorwo ĩgĩikara gwa kahinda kanene. Mbere nene nĩ gũcokia tũracokia ngatho mahinda marĩa tuokire haha tũkĩrũrũngana nĩtuonete thirikari ya kaunti nĩratũririkanire tũngĩhoya mũtũitĩre mahiga momo. Ndeto Kimurutio kuma itora-inĩ rĩa kwa Mukurino gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ũtaũku wa ndeto. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa bata mũno kana andũ a bata mũno arĩa makoragwo makĩnyitĩrĩra matũũra maitũ in terms ya kũgacĩrithia ũgitĩri oro ũndũ ũmwe na gũtuithania ngucanio, na ti angĩ nĩ athuri a nyumba kumi, ona gũtuĩka metagwo athuri wazee wa nyumba kumi no makorwo matukanĩte athuri na atumia kana arũme na atumia, na ti anini toguo gwĩciria nĩ andũ makinya makĩria ma 100,000 guothe bũrũri-inĩ, nĩ makĩria ma 100,000 kana 110 hau ũguo. Na for the first time kana arĩ rita rĩa mbere thirikari nĩ ĩrekeria kĩgĩna kĩao budget-inĩ ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna wa 2026-2027, na minister wa kĩgĩna John Bandi nĩ arendekithirie andũ acio a bata kana athuri acio a bata a nyumba 10 makorwo makĩgaĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi birioni 3.9 itigĩtio hanini kinya birioni 4 nĩgetha makagayagĩrwo kana makaheagwo ga stipend kana tũmarambuco tũnini mũico wa mweri magatiga kuona ta maruta wĩra wa tũhũ, na kwa ihinda iraya makoretwo makĩruta wĩra wa tũhũ wa kwĩrutĩra gũtigĩrĩra nĩ matuithania ngucanio matũũra-inĩ
ona gutigirira ati ugitiri wa matura ni wagacira o ndumwe na kuhurana na uhoro wigi torugi wa dawa cia kure dawa cia no urugi wa njohi na wendia wa dawa cia kurebia ta bangi matura-ini mao. Uguo ni andu makorwo makinyita itemi inene muno hari gutigirira matura maitu ni magacira na marikite gukuranwo ni thirikari ni kaundu ithuothe tungikungwira ni tondu gutiri mundu wendaga gutura arutaga wira wa bure, wira wa guteithia tu na arahuthira resources ciake agate mathaa make akahuragwo ni heho makihura patrol kumenya ni kukuraiyo maundu mothe nio makoragwo magikua, nio makoragwo mari gicungi gia itura, nio marehagirwo maundu mothe makamacunga takataka ciothe inegene ria family gucanisha gi family. Mutumia ni ahurie muthuri, muthuri ni ahurie mutumia wake, agamun kugire na gucani cia mugunda, ciana ni ciambirie kurwa na aciari. Maundu mau mothe andu acio nio makoragwo mehokeirwo. Na riu hindi ria thirikari irakiugira ni kumahe kigina giki gia 3.9 billion gwicire ni tukuona miturire yao ikigacira. Andu acio at least mundu akihota kugura kabuti kega, akihota gukigura njuguma njega tondu ndungikigitira ningi moko matheri gethe nyori iria njega na no akimenya ciendagio ni andu a ruriri rwa kabinio moi guconga njuguma iria njega igacoka ikanyorokio wega na ikahakwo maguta. Yani ni mekota guikara na makariaga irio cia gwikira urugari miri yao nigetha hindi ria mathi kuhura patrol ja mathaa-ini ma utuku matigake gukirwara. Uguo ni ikinya riega muno na ni tweteire kuona uria mubango ucio ugukinyanirio kana uko implement kure matura-ini, na ni turenda kuona ona kana mwaka ukite wa kigina mwaka uria ukite wa kigina tigo uyu urathira, tigo uyu urambiriria July ucio ungi kana no magakorwo maigiirwo kanyamu thiini wa budget nigetha meke atia nigetha mahote gwithii na mbere na gwitungata. Na ningi hari kaundu kangi ningi no turakiuria hihi matigakorwo marenda gukihuthirwo kiuteti ati gutuike riu ni hindi ni mwaka wa muthia wa thirikari ya Kenya Kwanza na marenda mahuthirwo nigetha mahote gukiuha kana guki-influence andu kuria matura-ini matigakihuthike na njira negative. Reke maheo kigina kiu no matikaheo wira wa giko wa kuruta wa kuhurira campaign ng'ania kana wa gukwirwo no nginya mutigire ng'ania ni athura ng'ania. Aca iyo ni thithino yao, ni manogagira ona mabati kuheo tene. No tugire it's long overdue. Kigina kiu gibati kurekererio tene muno o thirikari iria ciari hau kabere tondu andu aya ni marutaga wira wa bata muno. Nikio hwaini wa mothe turi na athuri acio a matura kuma kuria kaunti ya Kirinyaga ni tugo tukiaraniria nao kugera Johnson Mureithi, na hono tugukorwo tukiaraniria na mobunge mwandiki witu Theuri wa Mbogo ena mobunge wa kuria Kieni nigetha tumenye na wa abunge tondu ndatona no igukireho thiini wa finance bill eciriro kuria bunge-ini ya bururi. Kigina kiu ni makahitukia kana makauga kieherio kana ni makakiongongerera nigetha andu acio magikigunikirwo na makiria. Na tondu ona wa abunge ni marutithanagia na athuri acio matura-ini ni undu wa kumenya hihi ni mwana uriku ura deserve gukorwo akiheo bursary, mwana uriku urabatara gukorwo akiheo scholarship. No marutithanagia wira to ruhonge tu rwa wathani wa matura mateithanagia naruo, indi marutithanagia wira nginyagia na atongoria aria mathuritwo kuria matura-ini. Noguo ni agutwira hihi o mari ta bunge na marora kigina kiu gikiganu kana ni meguthi na mbere na ukiongerera gradually kuringana na uria tugukorwo tugithi na mbere nigetha athuri acio na atumia acio a matura mahote guikara muturire mwega. Na tondu wa matho uria mathiite renda kuhutia ndumiriri igiri kana ithatu nigetha thutha ucio ngutware kuria kaunti ya Kirinyaga tombe twarie na athuri acio tuigue hihi o kana makenete na ni hihi ni mendekithia mariku mangikorwo mena mu. Kigina kiu no mendekio ngongererwo kana mekuga mambe mone uria gikugairwo ni gigukinyira o mundu na nigetha mone kana ni ukorwo gikima-sustain kana gikimahingiria mabataro mao maria makoretwo magistruggle kuhingia ni undu wa kunyitaniria maundu mao kiumbe na kunyitaniria maundu ma muingi. Haya thome ndumiriri cigana na Mark Mwangi kuma Mikuyu ya Njora Kamahuha Murang'a ni wega mahetwo kindu nigetha makirangira matura marangagire na wirutiri. Haya nyumba 10 ni marutaga wira muritu muno, mbeca icio ni nini muno kurio no ni ikumateithia o handu. Ni mwaniki wa muturi kuma Dibe
Mukurwa-ini. Thirikari yagĩrĩirwo ĩheane kũndũ ũcio araria ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ gĩcinga mũita kuma Gĩkondi Mũkũrwa-inĩ. Village elders kũheo stipend nĩ ũhotani mũnene mũno, no nĩ wega makĩria macira mothe ma mĩgũnda marutwo igoti-inĩ manengerwo athuri aya. Haya, na rĩu by the way kaũndũ kau waria ũhoro mũthuri ũgwĩtwo Gĩcinga Mũita nĩ kaũndũ ga bata mũno. Nĩ andũ aingĩ mũno matũrĩte ngucanio-inĩ cia macira ma igoti, na korwo no mwĩke kĩndũ gĩtagwo out of court settlement, na nĩkĩo nginya kwagĩire na aiguithania makorwo mathomeire ũhoro wa watho. Mũngĩmaruta magoti-inĩ nĩ mũkũhota gũtuithania ngucanio icio na ihenya, mũiguithanie, mũgayane mĩgũnda, mũhote gwĩkũria, mũhote gũthomithia ciana iria irabatara hatinio gacunjĩ kanini nĩgetha ithomithio. Maũndũ ta macio no magĩrĩre mũno, no mwatũra ngucanio-inĩ cia magoti mekururagia cira wakuo wathi mĩaka 2, 3 na 5, angĩ makaga gũkuo gacagaca-inĩ ĩyo, o macira macio matarĩ matuithanio. Haya, ndũmĩrĩri ĩngĩ ya mũico. John Mũthoga nyina wa Thuo kuma Kĩamatheri Gĩthumo auga Jeff tũrĩega auga atĩa ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo John Mũthoga ndĩratwarana na topic itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, no wega nĩ ũndũ wa gũikara ũgĩtwandĩkagĩra. Let me check. Nyumba 10 nĩ maheo kĩndũ kĩnini, no UDA matikamahũthĩre kwĩhũrĩra marebe nĩ ũndũ wa 2027. Ũcio nĩ Patrick kuma kũrĩa Murang'a. Hi Jeff, David kuma Mũcarage Uthaya. Athuri acio nĩ maitho ma thirikari matũra-inĩ, hongera kwao, asante sana. Johnson Mũrĩithi, tũrehere athuri acio a matũra nĩgetha tũigue hihi kana nĩ makenete, na twagũkena tu no twende kũmenya ona hihi marĩ na mendekithia marĩkũ mangĩ kũrĩ thirikari, tondũ for the first time nĩ maraheanire mawoni mao na mateta mao hĩndĩ ĩrĩa Minister wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen atabanagia cikaro cia jukwaa la usalama, na turona mendekithia mao nĩ matuĩka implemented. Mũrĩithi, tũrehere athuri acio tũigue. Nĩndakũnyitana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mũngaithira kuma studio mwena wa Nairobi, na o toguo akorwo ũgĩtarĩria mũthenya wa ũmwe tũkorwo tũkĩarĩrĩria megiĩ athuri a nyumba 10. Ũkĩririkanaga atĩ thirikari nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtenga ciringi birioni 3.9 nĩgetha athuri a matũra makorwo makĩrĩ vũthũ wa gũkorwo makoragwo makĩruta wĩra ũtarĩ na marĩhi. Ndĩ ũmwe wa ciao kwa marĩtwa ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Cyrus Mũcee wa Gacemi, njikaraga hapa Kĩanjĩro, mgana ta chairman wa nyumba 10 kana maeroda, na niĩ chairman wa taũni Kĩanjĩro taũni, nĩ nũgamagĩrĩra taũni. Tuge na mwana wa thoko, no ndĩ maragĩrĩria nĩgetha mwone wa kwenderia, tondũ gũgũtĩ thoko ndutaga mawĩra maingĩ mũno. Bwana ta eroda wĩra wa taũni, wĩra wa thoko, mũndũ enda kũiga kĩndũ bandũ no nĩ ngũmuonia. Asante. Thirikari ĩrakorirwo ĩkiuga nĩ kũmũtengera ciringi birioni 3.9 nĩgetha mũkorwo mũkĩrĩrwo. Ũndũ ũcio ũrakuire atĩa? Ũndũ ũcio ndĩrakuire mwega mũno, na tũrakenera mũndũ ũgĩtwo Mbadi mũno, tondũ tigania ũcio nĩ atwarĩrĩria maũndũ mitũ tũronie mambunge mitũ mingĩ matirakenaga. Mũngĩenda kũrĩhwo ta mbeca cigana kũringana na ũrĩa mũkorwo mũkĩruta? Tuge tũngĩhota ngiri 5 nĩ njega, tondũ nĩ tuge marĩa tũrutaga atũgwĩtwo ngiri 5 tũthiũe nĩ wena hathara, tondũ tũruta wĩra mũnene mũno. Rĩu no tũretũra marũa ũtwarĩre mũndũ ũgũtwara magũrũ, no wĩtwo kũndũ ta gũkũ mĩgũnda-inĩ, rĩngĩ ũkũthiga kibikibi wĩrĩbĩre kibikibi, rĩngĩ makinya mũndũ rĩngĩ naenda gũtwara borithi, no thuĩ tũkũruta wĩra wa kũmũtwara borithi, na koguo andũ makinyagia okorwo mũndũ ũcio ũratwara borithi naenda gũtwara kĩndũ ta Kĩanyaga, rĩngĩ ũkerwo ũkaruta wĩira, andũ kuona mũndũ wa gũkũrĩba no gũthiĩ igoti-inĩ kũruta wĩira. Mũthenya ũrĩa banjeti ya gwĩtĩrwo na mbeca cianyu igĩthomwo nĩ mũkwenda kũheo kĩndũ ĩ, ma-MP mationekire magĩkena na angĩ makiugĩrĩria, ũndũ ũcio waũnyitire atĩa? Ũndũ ũcio wanyitire ma-MP itũ matitwendete, tondũ tokorwo nĩ matwendete na nyamũ ĩno ĩngĩ agũtũkirwo mbere, tondũ nĩ okĩte bingo ĩngĩ omũ makĩrega, na ma-MP itũ tũkĩona matetĩcire gĩthuĩ na ndiũĩ nĩ ndũĩ. Wĩra ũrĩa mũrutaga nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa matũra, na we ũruta kabinda kaigana atĩa? Wĩra tũrutaga rĩu andũ bangĩkuo nĩ mũndũ no ithuĩ tũgwĩtwa
mundu angivotwo mundu watu no gyoto gwetwa mundu angende kumito tondu board window kwa mundu sino gyoto kubothirwa bogi angikorwa naenda kubeana marua no gyoto kubothirwa itware mundu no kumigunda ni kundu kuraya ona sabu sibo kwa winge sino agitoteta ye muno tondu sabu sibo kinge agitotoma ringira tigura kanya muri ngiagature gasai no riu ukona na agiture gasai tukone twamubinyiriria tondu ndagitikange kuria tigasai kanene kanini koguo rimwe mukoma nginya nja ana tumenya mike tukomaga nja tondu no itwatha kenda cio tuko no itwatha 10 ukiri gucoka toro no getwa ringi no nginya ume ugeteke ucoka utware riboti ko sabu sibo ubuthire thimu muregora kubugana yo kinya kiri ndigutire ya sako tikinya kiri ndigutire ari ndigutire na no thi kundu ukore ringi mundu ucio ni arega thira na kuretere thina muno na mugirumena muno thirwa itura tondu uikaraga o kuria kwa andu aria muire namo utiba kwega tondu no thi kwa mundu kuria ni ka aumara kibanga na riu umenye umwite na kibanga na ndumo kuite kindu ta kibanga riu ni njira ya uge waku ukubuthira ya guria mundu mongeri na kubuthira uge na kiwira kwa wendanite na andu unyumba kumitondo tondu mungendanite na andu na akumire kuire tugana moka megucoka mwikatia makumiririe koguo uboro wigi ugitiri no nyu mukoragwo ringi mukimenyera na gwika ringi thiburithi kana macibu na rĩu tũkoragwo twĩkatĩ tondu ona ngoro thinokaga atũbũthĩrwo akareka kũruta wĩra tondũ ithuĩ twarutwo wĩra ũcio ũndũ nake rĩngĩ na kũndũ kũu ndaragwĩtĩkĩra nĩmũgũrio njoka akorwo nĩ kũndũ wĩra ũingĩre eraga mũndũ athiĩ mbere wagatigwo thutha kwagĩra nĩ agũcoka oke tũkĩrĩkĩria ngiuga atĩ ũhoro wa wĩra ũyũ wanyu yo nĩ ndĩngiuga wĩra ũyũ witũ tondu ta wĩra ũyũ kanyamũ rĩu andũ nĩ mekũruta wĩra wega na ngwĩciria ngĩia wĩra tondũ tũrutaga rĩu mũndũ akĩona kanyamũ na wĩkĩra bidii ona no tũrute wĩra ngĩia kũborithi ikũra gĩgoko no mwende gũkorwo gũtarĩ na ungumania kana mwabata gũkorwo mũrĩ mũcoke mũigũ nĩ mwarutĩrwo mĩkĩrwo andũ mangĩ ũngĩrutia ungumania andũ kama kũnyararaka tondu ta rĩu ũngĩmba ciringi igana ndĩkwambaka koguo tondu ona ngaja kwao ũkanjia ũrĩa ũkwenda tondu nĩwambakire koguo ngenda wega tigemba kina andũ nĩ megũkũba gĩtĩo ndio rĩu tawe rĩu thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ rĩrĩa kwagĩa na nĩ mũkũrĩbwo kanyamũ mũigwe rĩngĩ gwĩkĩrwo andũ mangĩ tĩnyi mũrarĩ kuo ũndũ mũngĩ ũkuga atĩa rĩu mangĩkĩra andũ mangĩ rĩu andũ bau nĩ barete kaũndũ kangĩ na nĩ kareta ungumania tondu rĩu tuge mũndũ mbere ndaendaga kwĩrutĩra na rĩu nĩ bagĩa kanyamũ atĩ no ingĩra bandũ barĩkũ no mbere ndaendaga kwĩrutĩra no ithuĩ twĩrutĩre burĩ nĩ kakanyamũ kuoneka asante no akaigua mwanga wa ithera ucio nĩ ũmwe wa mũthuri wa nyũmba 10 mwena ũyũ wa Kĩanjĩrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga ndegũcokeria mwaragĩria studio kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũraithie nĩ ngatho cia mwanya Johnson Mũraithie na mũthuri ũcio na nĩ ario wega uga maheagwo kagĩ no ndigũkĩmenya makĩrutithagio wĩra mũingĩ ũguo atĩ nĩ matũmagwo nginya ũtware marũa anga ũgatũmwo ngakũ na nĩ ũrĩhe tigiti wĩhũthĩrĩre ũrĩhe gatuthi wĩtware airtime kũmenyithia shabucipo ngahahe andũ mararũa anga marenda atĩa matiheo nginya airtime no nĩ raigua uga mangĩheo at least ngiri ta icio ithano itikũmateithia mũno no at least nĩ irĩhotaga kũmafacilitate kũruta wĩra ũcio marutaga wa mũingĩ na ihenya ndũmĩrĩri ta ithatũ ũguo mbere tũthiĩte kũrĩ mwandĩki Theuri wa Mbogwa tũrehere mũmbunge nyumba 10 nĩ athuri a bata mũno na ũcio nĩ Kĩũri wa Ruben arĩ mũcoru wĩ Moro Solomon Kĩmani wa nyina wa Dishon rwa Nyambo ũcio rauga thitima nĩ ciũrire o rũcinĩ ndiĩ nĩ message yarĩ ati kwani Inua Jamii haipeani pesa. Ni Margaret kutoka Kiharo St Mary's Village Murang'a County aroria mbeca iria cia Inua Jamii atumia na athuri akũrũ mahegwo ngiri igĩrĩ oro mweri kaitaheanagwo thikũ ici. Nĩ tũgũtuĩria tumenye. Hello Jeff Monga, naitwa Alex kutoka Laikipia Kinamba. Karumaido, wazee wa nyumba 10 huwa wanafanya kazi smart. Congratulations to them. Wapewe wafanye kazi, waache kuitwa tukonia bure. Steve Mahala. Jeff, hawa wazee ni watu wa maana sana, wanafaa kuongezewa hiyo pesa. Mũbango wa gũkũra na athuri acio nĩ ũrabatarania nĩgetha andũ matarĩ a nyumba 10 matikaheagwo mbeca icio. Nĩ Felix Keri kuma Gakũi Kandara Murang'a. Arake arĩroria atĩ kama karĩha ciana cia mau muthe rĩ to Mũrĩithi Juara kuma kwa jiko. Haya,
tuthi kure kwi mundu gwitwo muthuri gwitwo thuri wa mbogo thau na ihenya turehere mubungi ucio atutarĩrie maundu mau ngũgwetete hau mbere na kwĩgutete matiakũngũire wega athuri aya matuĩka nĩ mekũheo mbeca ya kana nao nĩ makĩmahũthagĩra kũrĩa kana hihi kũrathiĩ tũrehere mũmbunge. Thengi muno uranyamukira wega kuma kaunti ya Nyeri na no turathi na mbere na tabarira ya utauku hwaini wa muthenya wa umuthi tukimurika oro wigie kigina kira kuri kigwo keheri-ini ni undu wa atongoria aria magikoragwo matũra-inĩ na aria magitagwo atongoria a nyumba 10 kigina gĩa ciringi bilioni 3.9 ndina mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina no nyende akijira hii niki kiratumire thirikari ikorwo kiga kigina giki nigetha gukorwo kirugamirira motungata maria maraheanwo ni atongoria a nyumba nĩ wega mũno bwana Mbogo thirikari nĩ gũkinyanĩria ĩrakinyanĩria ciĩranĩro ciayo iria twekĩrĩte thĩinĩ wa manifesto ya UDA wendi ũrĩa wendete kũhingio nĩ thirikari iria cikoretwo na kũu mbere thutha wa kũrora ũrĩa elders a machifu meheanaga magatuĩka atĩ ona nĩo rĩrĩa kwĩna dispute kũrĩa matũra-inĩ dispute rĩngĩ cia mĩciĩ cia kĩ nĩ mateithagĩrĩria chifu maitu whether alternative dispute resolution magetha na kundu guthiagwo magoti-inĩ gũkagũthio koguo nĩ mateithagĩrĩria mũno. On top of that nĩ mateithagĩrĩria gũtũma chifu matuĩke alert na maũndũ marĩa marekĩka at the lowest level to mũndũ nĩ aikaraga gĩcagi kũu mũchina kĩrĩithagia gĩkaga atĩa so gũtirĩ kĩndũ atona he sees it all gũtirĩ kĩndũ atakoragwo nete koguo nĩ ateithagĩrĩria chifu nĩ ũndũ wa fast administration of justice. Na hiki gina giki mareheagwo kugerera airtime kana nĩ mbeca mareheagwo ta allowance tukigĩte kĩrĩ mbeca ta mbunge nĩ tuonire arĩ wothe tukaga kwĩyenda mũno mbeca icio tũngĩongereirio na ithuĩ ciage gũthiĩ kũrĩ athuri na atumia acio no twarora atĩ onao nĩ ndũgũ citũ their partners wĩra-inĩ nginya wakwa ta mũjumbe nĩ mandeithagĩrĩria tondũ no nyende information cia itũra rĩna na rĩngĩ chifu ndarĩ na ũmenyo mwega koguo ũcio nĩ akoragwo arĩ mwega tũraugire onao marume kanyamũ ga thirikari nĩ andũ meheanaga mũno anyway. Kũringana na thirikari andũ aya metagwo a nyumba 10 marutaga wĩra ũrĩkũ na nĩa? Nyumba 10 na elders nĩ andũ a kawaida andũ arĩa maikaragwo matũra-inĩ nĩ aithe wa ng'ania na nyina ng'ania kũrĩa matũra-inĩ makaheo ũigĩrĩrĩki ũngĩ wa kuonaga harĩa chifu atangĩhota kuona tondũ chifu na sub chief mena wider areas ũyũ ahetwo ka unit rĩngĩ ka nyũmba 5 10 aikarage nao amenyage kĩrĩa kĩramathĩnia amenyage kĩrĩa kĩramakenia maũndũ ta mau nĩmo makoragwo ho na niĩ nĩ nguona nĩ makoragwo magĩka wega. Hihi rĩciria kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũthiĩ na mbere na kũheana kana hihi no kaũndũ rĩngĩ thirikari nĩ ĩragĩũkĩra na kuga kwĩrĩra mũingĩ nĩ ũndũ wa campaign gĩkĩ nĩ kĩgĩna tũresearchĩte wega mũno ta mbunge na tũkona nĩ kĩrĩ na continuity thirikari-inĩ ĩno na thirikari iria ingĩ ciothe igoka gũtirĩ thirikari ĩkehutia kĩgĩna gĩkĩ rĩngĩ kuma kũrĩ elders na nyumba 10 gũtirĩ ĩkehutia ona ndĩkenda tũnini nĩ gũtwara thirikari machinani to the lowest after them ndĩrona he mũndũ ũngĩ rĩu no mũthuri na mũtumia kwao nyũmba. Rĩciria rĩa kũrĩa mũico mheshimiwa tukĩrora ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa nyumba 10 na wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ atongoria a nyumba 10 rĩu kũngĩtua gũka outbreak ya mũrimũ-rĩ no mabatiĩ kũmenya mbere kwangania nĩ kũrarwarirwo na kũu kũngĩ nĩ kũrware koguo nĩ tũrore kana kwĩna kĩng'ũki kĩrĩ gũkũ itũra-inĩ kĩngĩũka ita germs kana bacteria ciũke ciataki itũra koguo andũ ano marigitari nĩo mamenyaga ng'ombe iria njega nĩo mamenyaga just mean nĩ andũ ega and they also teach kũrĩa matũra-inĩ nĩo mathomithagia ciana citũ tigai bangi tigai ndawa they are very useful tools of work kũrĩa matũra-inĩ. Thengi mũno ũcio nĩ mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina agĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ atongoria a nyumba 10 na kĩgĩna kĩrĩa marakorirwo makĩheo gĩa ciringi bilioni 3.9 iria magũkorwo makĩamũkĩra na kuma gũ kaunti ya Nyeri ngĩcokia Moro studio niĩ ngetwo Thuri wa Mbogo. Nĩ ngatho cia mwanya Thuri wa Mbogo mwana mwacimu wa Cieni ngatho kũrĩ mũrĩithi na mũthuri wa nyumba 10 na ngatho kũrĩ mũthuri Tigithui wa Irimũ ngatho ingĩ kũrĩ producer wakwa mũruna wakwa Mũhĩa wa Maina na ngatho cia mwanya nĩ kũrĩ mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno tũcemanie ona ciehanda thaa 4 wena hwainĩ mwega njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku.